Maundu matariĩ hathara ĩrĩa ĩronekanire muthenya wa ira rĩ ona barabara citũ ũrĩa ciuma rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩũka rĩ ti gũthekia nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maya mothe thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV arahuka rĩkiratha arĩ tarĩki 8 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2025 na nĩ ndĩramenya andũ aingĩ mũno makiria nĩ maramũrĩka ũrĩa maũndũ megũkorwo matariĩ ũmũthĩ ĩtagwo aftermath ya marĩa marakorirwo makionekana ũmũthĩ no tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ hihi mirurungano ya muthenya wa ira ĩrarĩ yama na mũndũ ũgwĩtwo Zack Ngugi nĩekinyia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so much Zack. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Tũtiĩrĩgaine ni ndĩ mwega. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine ngatwĩrĩgaine tũkĩanalyze budget yĩho. Yes. Kahinda keho. No nĩ ndakĩona ũkĩrĩ o thayũ na niĩ ndĩrĩ o thayũ. Amen. Na kũrĩa ndauma nĩ kwega. Umire barabara ĩrĩkũ? Waiyaki Way. Na Waiyaki Way nyambe kũcio nĩ andũ arĩa maraikũrũka especially kuma Limuru merore mũno gĩtarũ. Mahiga marĩa manene makoragwo maigĩtwo hau nĩ contractor magũithĩtio mothe mena ĩrĩ hatigarĩte karĩni kamwe koguo kĩ approach sigona ũke kahora na kwĩna kĩbii mũndũ oke kahora nĩgetha ũhote kuona bara wega ndũkagĩe na accident. Gũkũ kũngĩ no kũrororera mahiga ũgakĩgera mwena ũrĩa ũtarĩ na mahiga. Nĩona advice ya mũndũ kabogere gatagatĩ nĩgetha wona ihiga mwena ũyũ ũkorera mwena ũyũ nĩguo ũguo koguo gĩtarũ merore ũguo nĩguo maũndũ matariĩ na kũndũ guothe nĩ mahiga icio ngũciria ngari nĩ iroragirwo icio mũno ira. Na hena ũndũ ũragwetire na hena nginya ũndũ one of my colleagues mũndũ ũgĩtwo Maura wa Ndong'u akĩinũka ira rĩ aratũma ndũmĩrĩri ngurubu-inĩ arauga atĩrĩrĩ mũndũ ehũgia gĩkorwo nĩ ũrahũthĩra barabara ĩyo ya Waiyaki tondũ nĩ maracemanirie na nyanake we na irakĩmetia kĩ. Nĩ ndĩraririkana actually ona hĩndĩ ĩno ĩngĩ 2015 noguo mekire thaa 2-3 andũ manjĩrĩria movement tondũ ngari nĩ ikĩrũgamĩire ingĩ ciaingĩra mabetũrũ-inĩ ingĩ ciaingĩra maborithi-inĩ rĩu nĩ wamenya hakinya protest nĩ ciathira nĩ kumĩra bara ũgĩthiĩ kumĩra rĩ ngari nini atĩ ĩgetio 500 na niĩ ti kwĩrwo nĩ kwĩyonera na maitho na rori 1000 waga ũguo ningĩ ũkahũrwo na mahiga no rĩu ĩno nĩ mĩkora ya biũ rĩu ona ti protesters na ira nĩ ndĩrahavire kũhũrĩra thigari cia Gĩkũyũ through somebody ndĩmere gũkũ rĩ kwĩna andũ maraikia mahiga rĩu ũkai mwĩke atĩa mũmeherie. It happened. Rĩu acio nĩ arĩa mararĩkĩtie kũiya magatigwo rĩu ĩyo nĩ mĩkora thutha criminals magatigwo kuu na ona rũcinĩ by the way ngĩikũrũka hau gĩtarũ nĩ ndona ũmwe. It's a very, very sad situation. It's very sad. Ona Thika Road tũgĩũka rĩ andũ nĩ mauma na wasiwasi mũno tondũ nĩ ũrakora mahiga nĩ ũrakora indo itiganĩte barabara-inĩ hena ngũciria ũrĩa ũngiuga a looming fear wagagu wĩho wa mũthemba na nĩ tũkoretwo tũkĩaria tũtirenda gũcokio na by the way ona ngari ti nyingĩ no ũmũthĩ nĩ ndona gwĩ CAN andũ nĩ mokĩrĩte andũ arĩa megũthiaga thoko nĩ ndamona Kangemi arĩa na harĩa Gĩtarũ Mũrango Soko
kundu guothe riu andu ni mokirite nituguthiaga nuthiaga ugicekaga yes uria gukuhana wone nigetha kungikorwo kwina undu ri kaba gucoka gukira ugu proceed wikore wi thina-ini no riu nitwakirwo na tuona bara yothe i sawa no ngari ti nyingi itiri iracoka bara no no encourage andu thaici riu mundu no agithie wira niguo no uguo ndauga ino nita turatwarwo tam uria turacokio horo wa tene utekikaga tondu thirikari ri irera andu mathie wira ni kumahe ugitiri igacoka yo yenyewe ikahinga barabara nginya mundu uria urokaga guku kwanyu andu a media thibitari nginya jeshi he mujeshi uracokithitio na ni plain clothes nginya he handu ndirerirwo nginya ndereba wa cabinet secretary ni aracokithagio arahurira munene wake riu ri mararia magacoka mageka the opposite makauga ni mekurangira biashara no ugakora riu mundu arerangirira yake we urugamite hau biashara-ini yaku wirangirire biashara yaku which is a very sad state of affairs na kuri kaundu kangi karekikire tutanageithia mutwiroreri kuri andu marakwira ithu andu aria turonire makigoma guku tia guku tutire twamona no ngiuria andu akengero ni megukwira uguo ngiuria andu akirigiti ni megukwira uguo gwi kundu parts Kirinyaga na kuria kungi marakwira uguo uhoro ucio naguo ni ukwendwo roro muno andu mutuike vigilant ungiona mundu na ndumuiti wako tondu matura-ini andu namakoragwo mowaine especially guku icagi-ini ukora mundu ucio ndure wamuona kwi hindi tariu hindi last time 25th andu aria mokire Gikuyu nginya andu a Gikuyu wenyewe matiramamenya marora ndu andu a Gikuyu ni mari groups WhatsApp groups ni mari associations mathiaga tondu makiendagiria ku andu a thoko ni mowaine andu a mawabici ni mowaine ni moi ciana ciao na cia ichara to igithomagirwo ku no riu urarora ukona ni andu acio ndire ndamona ni kureho marehirwo ni ndiwe ni kaundu kariku karathi na mbere ndikuga ni njui no ni wega andu marore gutigakorwo he kaundu karekwo ga gutuonithania ta ithuĩ ari andu a guthukia ati ithuĩ ni ithuĩ turacinana wenyewe ni ithuĩ turaiana wenyewe kwa wenyewe na hindi ĩyo andu aria mokire ri ona nduri wamona because thĩinĩ wa history ya mirurungano na riria gwakona korwo ri ona riria kwana rurungano tondu tikuga ati ni rita ria mbere icigo cia Mount Kenya ri hindi ria mirurungano irathie na mbere kundu gutiganite ri gutiri kuonekana maundu ta wanangangi wa indo andu kuhura ngari ciene ona riria kwa 1990 ungimithoma history-ini ya Rufia na Mativa tondu yake ambiririo Mount Kenya ri nigetha macoke manyitane na region iria ingĩ ri gutiarĩ na maundu ta macio actually andu aria mathukagia na haha niho thirikari ikwendwo tutaririe wega andu aria mathukagia kwari na jeshi ya mzee ya protector Moi na ni kwari na KANU Youth Wingers na ngwiciria no yagicokire igika metamorphosis igituika wa AK92 riria kwagĩire gĩthurano nigetha ĩteithie Moi kuhotana na acio nĩo maugaga ona woya ciara igĩrĩ mekurenga kimwe matigie kimwe gĩa KANU uguo kurorwo muno gutigakorwo guns ici irarehwo no thirikari yo yenyewe cikorwo ni state sponsored nigetha moke monanie ati region ino neno nicio cirethukiria na nio marethukiria economy otherwise protesters na no matwandikire by the way mere matwandikire kwanyu ri guns iria muronire ri ni cia kwanyu itondu andu icagi-ini ni mowaine tugicoke tukigeithie mutwiroreri ageithike muno ni tuteng'erire na tukimere tugitwarithanie na wamukire ngeithi he andu aigana ona makugeithia ndu mwetagwo Gerard Karoki akoragwo haria All Energy ona wira ni marahingire haria Gitaru ni undu wa kuona kwagia na wagagu tondu Gitaru harari horu ona thaa ici ti hega mundu erore ni undu wa mahiga riu macio maihũire bara na no ageithio ni mbuthia wa taxi no wandehe nginya haha kuma gwitu akuwa na taxi house Mbezi na wageithio ni mundu gwitwo Wanyoike wa Kung'u we kuria Kakamega no maragomete koguo to Mount Kenya ikigomete ni tukuona uguo ngathiti-ini wamukire icio no kiamukire cia Kamawa Texas kinyozi haria 87 asante sana haria no araruta wira na ndamukira ngeithi cio ciothe ngatho muno makiria ni gukorwo muri mitambo-ini rucini rwa muthi Zack ningenda tumurike People Daily twambĩrĩrie nayo tondu niyo itu karatathi ka mbere karauga atiriri kana headline irauga atiriri Madras regime
na ikauga atiriri andu matanyihire 30 niyo marakorirwo magitwarwo thibitari mena bullets ni undu wa kuhurwo rithathi kurumirira mirurungano ya muthenya waira na tukagithie na mbere kuona karatathi kau kangi karauga andu matanyihire 10 20 severely wounded na gwiciria na beo niria itekiritwo mukonde iyo 10 iyo preliminary tondu ona borithi ira makiissue statement maraugire 11 koguo nona 10 ni mongerereka matuika 11 na iyo ni preliminary koguo kwahota gukorwo kwina andu yongererekete tondu ucio no muthenya wa mbere ucio no muthenya wa mbere yes na kurerikana ati andu aya ri marahurirwo rithathi kundu gutiganite na ni hindi ya kuririkana muthenya wa Sabasaba iria yahanikire miaka 35 years ago. Hena victims andu eri marakorirwo makihurwo rithathi mwena wa Kagemi Wayakiwe kuria umite na kuratuika ati umwe wa andu aria marahurirwo rithathi mwena wa Kagemi ri ndarari mururungani ni kuinuka arainukaga aikaraga mweno ni kuinuka arainukaga aumite gwiciria mihango yake wira actually a stray bullet rithathi irathio oguo irarathagwo mundu ungi iramukora yes iramukora na kuratuika kwina angi atatu arurungani aria marakorirwo makihurwo rithathi mwena wa Ngong Kajiado County na marakwa hau hena mutumia muhuri biashara uria urahurirwo rithathi mwena wa Naikuru na arakwa na ginya gatheti ino irauga ungirathire Kenyatta National Hospital emergency wing utuku wa ira maundu marari kimbi nyundu wa uria andu maratengeragio thini wake wa thibitari yo Zak na maratuika actually aringi maraumite mararehwo kuma Ngong'o acio angi kuma Kitengera kuu nikuo kurari kwihire magakinya magatwaro Kenyatta acio angi magatwaro Mamaruse ne marauga ati ona ne maretirwo andu aria marari rutha marerirwo macoke wira kana wi pharmacist kana wi nurse kana wi na riu ona mukirwo mucoke wira ona uria uma ruthari mugakora ningi borithi nacio citiragwitikiria gwika ate kuingira tondu ati mareretwo gutikaingire mundu ona umwe Nairobi kinya essential services na essential services ni to riu turauga uhoro wa madagitari na nurses na pharmacists clinicians clinical officers acio ni andu aria magirirwo gukorwo me hau kinya kwi ambulance iratanirwo wawe ndirarika ni barabara iriku irerwo nayo ndigwika ate ndikuingira na tariu hindi iyo ri andu aria matuteithagia muno githiti Red Cross na ambulance cingi cia county na kuria kungi macoke mamagirie na no twire thirikari ati riri tukiaria thiini wa story ino kaundu gaka ni karari tu okuririkana andu aria marathukirie ri ni aria marasponsire guns tondu ona gutirari ati kugia na mugomo munene no thirikari nayo ri ironania guoya munene irehingira parliament ikarigicio kwi bara irahingitwo nginya na tape ino ikoragwo ya crime scene na kwi barabara cirahingitwo na waya undu ati ndungigera gucoke gwikirwo road blocks o bara tariu Kiambu road ndaigua irari 3 gwitu Waiyaki bitie ya mbere irari kuria Kamandura urorerwo Kamandura ugiika ikuruka ugiuka 87 ukore ngi ugiuka Kangemi ukore ngi ugiuka Westlands kurari nengi riu mutietikiritio guthie na andu ne maugire atiriri ni twirirwo tuthie wira ni tugu protect actually he mundu ranjukiri arauga atiriri itagwo people power the people themselves ni marandikire holiday nayo thirikari ira enforce holiday riku ira enforce holiday na koguo the effect iria protesters marendaga ri kurugamia bururi ri ni marame achievire no riu ri mame achieve ni tondu ni mateithio ni thirikari riu kindu kiria very sad haha wathoma kuria Kamiti road ri ugakora Quickmart ni iraingirirwo irabunjwo na Ketias ni irabunjirwo waingira kuria Meru
nĩ maracinire nĩ Magunas Maguna supermarket na he kũndũ kũingĩ ũguo kũracinangĩrwo na nĩ ũru mũno gũthũkia property na twĩre andũ haha nĩ ndona handũ hau ũrathoma onakorwo nĩ mĩgomo na nĩ gwĩka ũrĩa rĩ tigai kũrehe guns kamatangĩreka mũgomo ũthi na mbere petition ĩrĩa ĩgũtwaragwo rĩ ĩtwarwo tondũ kaingĩ andũ mageka picketing rĩ mũkoragwo mwĩna ũndũ mũkwendaga kwĩra thirikari na actually thirikari ĩno ĩho rĩ nĩ yũĩ ũrĩa andũ marenda ti kũria yagĩrĩirwo nĩ kũria mũgomo wa mbere merirwo atĩrĩrĩ magoti me igũrũ nĩ mũgũithĩtie mũngĩgũithia magoti no gũkiumĩra bara ĩtondũ nĩ mũgũkiuga atĩrĩrĩ rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ nĩ twĩkĩte atĩa tũgũithĩtie makauga atĩrĩrĩ cost of living ĩ igũrũ although thirikari ĩno nyonaga ta ĩciragia cost of living rĩ nĩ thogora wa mũtu matiũĩ atĩrĩrĩ ona thitima ĩrĩ o hau gasi ĩrĩ o hau transport ĩrĩ o hau maguta marĩ o hau tondũ indo ici ingĩ ciothe nĩcio iteithanagia kũdetermine thogora wa indo no rĩu maugaga mũtu nĩ wekire atĩa nĩ wagũire hau nĩho matũire mũtu twakĩgĩa na mbura njega rĩ na andũ marĩme rĩ no ũkĩgwe no wakĩgwa wa ngima mĩtu ĩyo ĩngĩ tondũ ona ũcũrũ to mũtu ona wa ngano to mũtu maũndũ maya mothe na maguta ma gũkĩruga irio ici ona thũkũma yo yenyewe koguo indo ici ciothe nĩ iratwarana rĩu thirikari ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ Gen Z nĩ mamerĩte ũrĩa marenda magacoka makaria ũhoro wa gatatũ good governance nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuĩ tigai gũtũtongoria na ga script tũtarĩ twaigua mũgĩtũhũragĩra gĩthũri gũkũ mũgĩtwĩraga ũrĩa mũkwenda ũcoke ũgwete ũhoro wa accountability na accountability twaranaga na rĩrĩ kwaga ungumania nĩ twamũnengere mbeca mũracihũthĩra atĩa rĩrĩa tũrĩkinya ngathĩti-inĩ na haha thĩinĩ nĩ ũrĩigua atĩrĩrĩ ta rĩu tũheane mũhano andũ aya nĩ manjĩrĩirie kũrũra o kuma manengerwo rũhiũ magĩcoka igũrũ wa ngari nĩ maratũmĩra maguta nĩ maratũmĩra allowances magathiĩ kũhingũra kĩrathi rĩngĩ gĩakĩtwo na 800,000 no kĩahingũrwo nĩ andũ mahũthĩra mirioni 3 kũharĩrĩria atĩ gũthiĩ kwaria no anyita rĩu matigeciria atĩ andũ aya ti ũgĩ andũ aya mathomithĩtio nĩ Kibaki free nĩ ũgĩ mũno magathoma most of them are lawyers professionals doctors othe na he ndagĩtarĩ njũĩ wendagia mĩtungo Samuhaya mũthomu ndagĩtarĩ ndarĩ absorb rĩu atherũkagia mĩtungo akendia nĩgetha one riziki koguo mũndũ ũyũ nĩ mũgĩ mũno ndũngĩũka kũmũhenia atĩ budget ĩrĩa mũraneirwo rĩ atĩ anga ĩmwe yarĩ ya kũrenovate State House ĩngĩ ningĩ kerwo ndĩ ya gwaka kanitha State House nĩ mararigwo what are our priorities priority nĩ kĩ thirikari korwo no ĩtĩkire ona matekwĩrwo ũndũ ũngĩ o enyewe meke ũguo gũtirĩ mũgomo ũngĩũka ona haha hatirabatara dialogue ngwĩre dialogue ya gwĩka referendum ya andũ do the right thing now na hena andũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ ta thirikari ĩno rĩ nona ũrĩa maũndũ makoragwo mĩaka ĩyo ya sabasaba let's say 30 years ago 35 years ago ũrĩa maũndũ matariĩ ũrĩa thirikari ciatungatagĩra mũingĩ tondũ nĩ maramenya andũ mena guoya so we can do whatever we want gũtirĩ na maũndũ ma accountability hatirĩ na mũndũ ũratũ hold into you know hena mũndũ andũ makoretwo makiuga nĩ ta thirikari ĩno bado mentality yao mena impunity tondũ gũtirĩ kũndũ megũtwarwo no rĩu makariganĩrwo atĩrĩ nginya budget icio rĩ ci website-inĩ expenses icio ci website-inĩ nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ wathiĩ Central Bank nĩ makwĩraga mbeca iria ikombetwo nĩgetha ciĩke maũndũ rĩu rĩ ucoke unjire nĩ manjĩrĩria kũhũra andũ arĩa maramoria ciũria valid handũ ha macokie ciũria icio makamaratha makamahũra makamagiria gũ protest na hĩndĩ ĩno twĩna criminal justice system mũndũ ũngĩnyita nguni ĩyo kana ũnyite mũndũ ra protest ũkiuge ndekwagĩrĩirwo nĩ gũ protest he OB yandĩkagwo ugacoka ukandĩka charge sheet nĩgetha ũkamũtwara igoti-inĩ mũgagĩcira mũgaseti dates cia hearing na maũndũ macio mangĩ mothe nĩgetha mũndũ ũyũ agagĩtuĩrwo
Niona hau gete business owners resort to hiring guards tondu riri thirikari ndiramagitira ni marugite nimekumagitira matiramagitira tugithie na mbere Zakri ni wega ngoro ngiririkania mwiroreri wa Kameme TV ohoro wigie Farmhold Ventures Limited Baraka Gardens. Farmhold Ventures Limited marakurehera project ya odero ya Baraka Gardens na Baraka Gardens ni kilomita imwe kana iri kilomita imwe kuma farafara ya Thika Garissa na broti ya 50 by 100 urenderio na 155,000 shillings thogora ni hamwe na marihima title deed hatiri marihima age uguo ni kuga wariha 155,000 shillings ndukuriha shiringi ige onemwe na no wone quarter an acre, half an acre oro hamwe na 1 acre kana ona makiria ogeda no masherere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana Thika Town Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar uhoro makiria no mahurire thimu namba waranirie hamwe nao 0704 000333 jokere na beo ugienda kwaraniria nao makiria 0704 000333 waranirie nao ugienda gukorwo kigwatira broti yaku quarter acre half an acre 1 acre nimegukorwo magituteithiriria Farmhold Ventures Limited mugaga guiding you to own. Asanteni sana tuthiite wega muno makiria no turathie na mbere kurora uria maundu marari muthenya wa ira uria maundu maratindire ngatheti citu nicio ira tuteithiriria gukorwo tukimenya maundu maigano na Zak ni gukoretwo agweta hau kabere ohoro wigie supermarkets iria irakorirwo igithukangio wagweta Ketias na Quickmart Committee Road haya ni ukugwetete Magunas Magunas iracinirwo Meru yes na kwina supermarket Quickmart I believe yes irafujirwo haya haria moya ri handu twita nice ugithie nice digital yes ni akoragwo na rice millers ni akoragwo na supermarket ni ari hoteli ni ari ginya conference ni ari ginya kire hoteli riu ya gukomwo board accommodation ni marahurire hau kire supermarket na ni maraingirite riu ukarigwo atiriri okay no itue turethukiria no andu aya ari na tutwirie muno andu aya maraumite ku tondu thiini wa history ya Mugikuyu weti wa guthukia no wa gucokaniriria na no korwo ni uria nduririkanaga Gachagua akiuga atiri ndu kana kwari Saturday akiuga thirikari ni irabanga ku discredit Gikuyu nigetha Mount Kenya yoneke ni andu violent na kuria Githumo ithu aria tuonaga ni o bari violent ri moneke riu ni o matari violent nigetha hagie undu Mugikuyu na Mujaruo matakuiguana na nikio urona riu headline ya kire page ke ino ya business owners magetika page 5 marona atiriri ni undu wa history ya protest ici ciaingĩrĩrwo nĩ guns ri ni kuragia na wanangiki wa indo riu tugwika atia ni tuke twirangire ino igitheti failure ya thirikari riu thirikari ni remetwo ni kugitira andu cukuru itinathio tondu mwarimu ndangi guarantee safety ya ciana na thigari ciothe ni ithire kuiga road blocks haya guku River Road kurari na andu mararangira biashara ciao Tomboya Street was the same andu mararangira biashara ciao Ruthuri Avenue I saw the same andu marenda kurangira biashara ciao kuria Isiri the same na kundu kungi kuingi ngwiciria nginya ugithie Githurai naku ugukora kuri o andu actually handu ndironire nginya mwene Spa Mall yes arari ku we mwenyewe akirangira we mwene riu iyo ni failure ya state go protect andu go protect mali yao state igethuna handu ikehitha ikebarricade igitigira raia ayo aria mamithurire aria magirirwo ni gucokerio ciuria kimwe igiri ithatu o uguo tu because this is what they were asking tuga horo wa magoti andu ni maranyita hena supermarket mwena wa Naikuru irakorirwo igithukangio na iraiywo na mbica iria turonire employees kana aruti a wira thutha ucio meku thiini riu thutha wa hathara iyo yothe ri
makirira riu wa imagine tondu livelihood yao ri rucio ringi ndari na ki wira waku ri ta riu guku kungioka guthukangio ri yes wira ndukiriho tondu mwene ri no muhaka agimbe ithagike agithie bengi makiarie kana agicoka muhuko yes eke undu ta riu andu aria maroragiirwo icicio ri umenya ngoro ni PSV na ni wega tutariria andu haha nyingi ciacio actually all of them ni ire excess angoro ni ngari nini ni 35,000 koguo damage ya 35,000 ndungenengerwo ni insurance we no gucoka muhuko wiki atia tondu private vehicles kaingi nicio ikoragwo na excess cover riu no gucoka muhuko matatu iria ciothe irahurirwo cirarutwo icicio kuria gitaruri na haha Kangemi na kuria kungiri icicio icio ciothe umenye excess cover yaku angoro ni 100,000 urabatara ucoke muhuko wethe 100,000 nigetha wikirire icicio na hindi iyo thirikari ni irakwirite ni gukuhe ugitiri we uraruta matatu yaku bara nigetha utware ki andu wathi hathara ya guthukangirio na wathi hathara ya gucoka muhuko na muthenya ucio ndunaruta wira umenye ona icio ungithukumire ni ciekate ni ciora ni ciorira riu haha niho turauga atiriri thirikari agikorwo ni remetwo ni kugitira andu ri makiuge na haha hatirabatara dialogue ni ndakwira they just need to do the right thing uria maragirirwo ni gwika actually president ni agirirwo erwo atiriri ni ya Moses Kuria tone wa advice ake a economy o script iria ciothe anaria tu clip tou tuothe kuria guothe ana promise kindu atuthikiririe ringi agika campaign iria ciothe ugaga akirira mukokoteni mundu wa mukokoteni na mama mboga na mundu wa wheelbarrow na acio angi athikiririo rieranire uhoro wa economy yes athikiririo rieranire uhoro wa githomo uhoro wa health o uguo tu no guo arerwa hingie tire maundu mangi athikiririo ria ugite uhoro wa andu aria makaiya no maingira mambire kuohera andu aria othe maiyite mwena wao mambire kuguithia macira mau mothe makimohera na iyo ni in public domain mundu wothe wari na cira hindi iyo tiga uria waremirwo ni gwitetera mothe ni magwithirio uguo ri mahingie uguo maugire matige gwetherera scapegoats ati turarega gwika ni undu wa kina turarega gwika ni undu wa kina haya au kienda ri after horo wigie business owners resort to hiring guards ri heno horo wigie makiria ma 35 youths gatagati-ini ka ukorwo miaka 17 na 30 aria marakorirwo magikio ngono muthenya wa ira ni undu wa kugeria gukorwo makiingirania na ciiko cia wikinae mwena wa Huruma Trading Center iyo ni barabara ya Eldoret Webuye highway gwiciria ku hihi ni marakigeriria hanini gukorwo making'ethanira na aria tutiramenya kana nio kana ni protesters kana ni nyanake gwiciria twene hinda iritu muno makiria gukurana goons na protesters ihinda iritu muno makiria kwa ihinda riri reke twire andu aria marikuranaga goons na nicio ciragirirwo ni kunyitwo murikuranaga goons namba imwe kumenya andu acio mutiri mwamona kwanyu namba igiri mangikorwo mararangirwo ni borithi magithukangia tondu ni tuonire uguo ati borithi itirari tariu he muthuri ndironire akihurwo Kangemi borithi ciroreire na ona ndinamenya kana we ni gukiinuka arakiinuka kana niki arahurwo ni andu angi borithi ciroreire uguo ni kuga atiriri wana mundu mena borithi na ni areka damage na ndarorio ni muthigari ucio ni goon acio nio magirirwo ni gukorwo makinyitwo na ndigwiciria na kwina aria marako tutinona handu tondu kuu guothe kuria kurari na wanangangi wa indori hatire handu ni hatire mbica ira capture ati kana video borithi uguo marahuraga andu rithathi kiki hatire handu ronire ati borithi kirekeria borithi ona kindu kiria most amazing ri ngwire maundu meriri Masengeri yake ari aroigire andu othe gutire mundu uragirio kuingira town nginya we mwenyewe arethekerera to ni aronire ni kuhenania areka ate arahenania hari arungi ndarona mundu hatire matatu hatire ngari hatire mundu urathi maguru arona no we arauga andu no maretikirio tio guikate kuingira undu wa keri magitetera hwaine statement ira gukira maraugire ni andu 11 marakuire ri maraugire manyitire andu 5,000
aria maima na thina waki wa migomo andu 5,000 tutikiuĩ kana nĩguo kana ndũĩ nĩo maratwĩra rĩu andũ aya ona no wage kũremwo nĩ kũmehoka tondũ rĩrĩ no ũremwo nĩ kũmehoka tondũ rĩrĩa kaingĩ maragia makũheaga ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma nĩkĩo ũraigua aya protesters makiuga matirenda dialogue na president tondũ nĩ moĩ no ekũmahenia o ũguo amahenirie agĩka campaign rĩ githĩ ndũronire nginya kanitha nĩ ĩronire nĩ ihenagio aya andũ a nduthi aya boda mama mboga na andũ nĩ monire nĩ kũhenio mareka atĩa rĩu moigaga outright nĩ watũheni koguo ona gũikara thĩ ũtwĩre ũndũ ngiri how do we know most likely to maheni bado aya nĩ mũndũ maingĩ mũno makĩria megiĩ mĩrũrũngano ĩno tũkũbatara gũkorwo tũkĩmũrĩka no tũgĩthiĩ na mbere rĩ hena ũhoro wĩgiĩ IEBC karatathi ka mũgwanja rĩ na hau ngwenda tũhutĩrĩrie hanini nĩgetha tũthiĩ karatathi ga kanana mbere ya tũrorete Nation na ici ingĩ na njĩra nguhĩ hena ũhoro wĩgiĩ data kana riboti cia mũingĩ IEBC rauga atĩrĩrĩ your data is safe uguo nĩguo IEBC kũrathire atĩrĩrĩ ĩrena mũingĩ kũrathire atĩrĩrĩ nĩkĩo maraugire maclarify atĩ nĩ maracenjia system mekĩre system ĩngĩ more secure rĩu makĩmaingĩrĩtie data rĩ nĩ ũroraga he poto mũndũ aroraga kana wĩ mwandĩkithie kana polling station yaku noyo kana ID number yaku noyo kũringana na atĩ nĩ weyandĩkithĩtie ĩgũ confirm nĩgetha ndũkanekore ũgĩthiĩ gũikia kura ũcokithio wĩrwo ndũroneka rĩu rĩrĩa andũ mararorire marakora matirona details rĩ obviously no mũhaka morie IEBC maramoria atĩ nĩkĩ kũrathi rĩu IEBC nao maraklarify atĩrĩrĩ data yanyu ĩ safe nĩ kũmaigĩrĩte tũramaigĩrĩte twĩna system njerũ na nĩ tũreka essential maintenance koguo rĩ poto ĩno rĩ nĩ gũkorwo ĩ available twamaigĩrĩte data ĩrĩkũ data ĩno mũtũheta time no matinagĩtinda makĩheana ndinona handũ maraheanire timelines na maratwĩra atĩrĩrĩ all the 22 million registered voters data yao is safe rĩu rĩ time will tell tondũ tũtikĩrĩ o haha tũrĩ o haha na marakĩria firm their commitment atĩ nĩ magatũ data ĩyo nĩ tũkamĩona na nĩ magatũhe gĩthurano kĩagĩrĩire Zack tukĩrora karatathi ga kanana rĩ rauga atĩrĩrĩ what next if Kenya misses 27 polls date uririkane bado kwĩna macira megiĩ mainie na ũmbi wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC makamishona matigana kwĩhĩtithio matiĩhĩtithĩtio tondũ nĩ gwathirwo igoti-inĩ gũkĩrũgamio process ĩyo na kaũndũ gaka karoimire na mũndũ gwĩtwo Moses Kuria o rĩngĩ arauga atĩrĩrĩ tutigakorwo na gĩthurano atĩ twagĩrĩire tutigakorwo na gĩthurano gĩa 27 koguo thirikari ĩrĩa ĩho noyo ĩgathiĩ na mbere na gũtwatha na ararakaria andũ aingĩ mũno arauga atĩrĩrĩ IEBC rĩ kũringana na Kirigira rĩ augire yagĩrĩire gũkorwo ĩho 24 months before gĩthurano kĩu kĩngĩ no tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ Mothethi ĩyo ti watho ĩyo nĩ suggestion ya Kirigira yarĩ recommendation otherwise kĩ watho rĩ ndĩrĩ na timeline koguo na IEBC no yobo let's say 12 months kĩndũ kĩrĩa ungiuga logically kana practically ĩtuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũhota kũruta wĩra rĩ kaba makorwo meho mbere uririkane twĩna by elections citanyihĩire 20 ciagĩrĩire nĩ gwĩkwo tondũ iria ciekithirwo nĩ Chebukati rĩ mehera rĩ kwarũgamire hau na kũrĩ o andũ meherete itĩ-inĩ ta rĩu Rũkũgithĩ ndarakĩoirwo aratuo CS gwake nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna by election nĩguo kũrĩ ma MCA mangĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthurwo kũrĩ ma senator magĩrĩirwo gũkorwo magĩthurwo koguo kwĩna by elections makĩria ma 20 ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ rĩ kwĩna ũhoro wa mĩhaka boundaries review cia wards na constituencies na hihi ona counties kũngĩkorwo kwĩna bata naguo ũhoro ũcio rĩ warĩ wĩkwo o last year na ndũrĩ ũreka atĩa ndũrĩ ũrekwo twauma hau rĩ nĩ kũrĩ kũharĩrĩria rĩu no mũhaka wĩke mass registration of voters kũrĩ andũ already moete ibandĩ mateyandĩkithĩtie before the last election na kũrĩ andũ angĩ mangĩenda kwĩyandĩkithia hihi mateyandĩkithĩtie no na nĩ ũkũbatara wĩke mass registration na wĩke continuous registration nĩgetha ũcoke rĩu compile data ĩyo ũme validate
nigetha ukahota gwikithia githurano. So logically korwo no tukorwo na IEBC thaa ici rĩ no ihote gwika maundu macio, no kiwatho Moses rĩ niwe urahitithia andu kuga ati 24 months before. Otherwise warora katiba, ungerora katiba, urore Elections Act, urore nginya IEBC Act yo yenyewe ko cap 7C, wacirora hatiri handu ciraheana ati 24 months. Aca ni practicality ya gwika undu ni tukiingira githurano gia 2022 ri ni twari na commissioners ana aria metagwo Cherera 4 matari maritae na Chebukati mari atatu. Uguo korwo matiaritaire ri kana korwo matiaikirio nja ri tondu ta maciti ni guikio ikirio nja ri aya angi makirizaini ri korwo matioimire ri tungira havire go recruit commissioners aigana atatu, umwe chairman na commissioner eri. Kana tukiricruit commissioner eri chairman yume kuri ariku no riu twagire na thina tondu thirikari yaingira yokire kimaingata ya maingata ri haria Chebukati moimire ri commission ikirugama riu yarugama no amenya ka process gaka gagicoka gukigia na protest gwituika kugia na uiguano dialogue gugiuka report ya NADCO tugigathie tuthure panel ya kumathura ri tucoke tumathure ri tumekithie interview ri mathurwo ninge igoti rirafinga ri I mean mundu umwe arafinga arathie igoti-ini ri nona haha niho tutereire time no ona mangihitithio ona umuthi kana rucio cira watuo tondu ndireciria nduguikara ri nimekuhota kuruta wira. No Zack ni urona scenario thirikari ino igitindikiriria undu tutegukorwo na ithurano kuringana na uria ndimonete so far miaka iyo maikarite ri aya gutiri undu matangika no ndimere u kiwatho ri tutire na bunge no yo itikiritio katiba-ini kuongerera mieri 12 no president hatiri handu agwetetwo ati tamu yake ngithira ri tungithia atia tiga no haria heragwo atiriri tamu ya president ucio ungi ikambiriria ehitithio tungiaga gwika githurano gia president ri tungirora na tondu gutire na option B tukiuge tukuingira bunge tuthure hatiri handu hau hatigitwo he haika riu no turorire magoti-ini mathi matuhe interpretation ni tuingire high court ituhe interpretation ya katiba uria kungikwo. Aya Zack tutire na mahinda no Daily Nation karatathi ka mbere ri hena horo wigie big divide na igakorwo kigweta counties iria irahutirio muno makiria gicigweta ni hena Nairobi, Kiambu, Kisii, Nakuru, Embu, Kajiado, Nyeri, Narok, Laikipia, Murang'a, Meru, Machakos, Kirinyaga, Uasin Gishu, Kakamega, Makueni, Nyandarua. Na ningi no irauga atiriri drop in affected counties iria irahutirio kuonekana igwaguite muno makiria na mihango ikonekana terathire na mbere no metropolitan matauni horo hamwe na Mount Kenya counties igakorwo ikihutio na njira nene muno makiria hau mwena ri hau ndire wariririe hanini ri Raila's prescription ngiuga dawa ya Raila Raila arenda kuhana ta aratwira uria tugwika you get ukireke thame Zack ara Zack ODM chief condemns police brutality, calls for intergenerational dialogue over burning issues to lead to a referendum. Nigwenda underline kiugo kiu dialogue and referendum. Ni atia Raila arenda na hau ni ekwaga support na Gen Z to Gen Z marauga atiriri turake dialogue ki na ni maundu murona all we need na nguhe muhano uria manjiraga to no tukiaragia Kindiki ni arorura na program ire to empowerment ni oka kwanyu ni akuhe 1,500 1,500 ri ukwambiriria biashara i kana ni gucirio guciria nanda ni mwakorwo mwi gikundi muri andu 40 ni mwaheo 40,000 ati ni empowerment koguo mungigicigana na githiti mundu imwe Kindiki angeikara thi ahuthire plan iria mari nayo athondeke environment ya o mundu gwika biashara uri urarima ahote kurima uri urambiriria biashara ahote kwambiriria mundu ucio ni egwithukumira 1,500 ndarabatara kuheo noguo niguo Gen Z marauga ndirabatara
kurehagirwo mutu o hwaini ndirabatara heo environment njega Yes, kana thondekerwo wira taru private sector yanjia guthondeka mawira ri o aya no mekwandikwo tondu ni qualified mandikwo githi mundu ndakianjiriria kuona mbeca ciake na ni anjiriria kuriha magoti ta andu aria angi. This is what we are saying. No gutura mugaga ukahe handout kache no ya handout ri ni wera thukia bururi na hau niho riu aya protesters mararega magacoka magakwira atiriri no na mbeca ici uraturehere ri tokorwo no iria citu woete ukarehe ni gukiri confidential vote na ni kuri grant tutiramenya no utwire no tore uraigua munene akiuria atiriri kanitha yo araka na urauga araka na mbeca ciaku ri na cigatarwo agira sevaga ngiri 86 o mweri kuma riria aciarirwo nigetha ahote gwaka kanitha worth mbeca icio na mbeca ciake. These are valid questions na ndugecirie thaici ri by the way marahuthira script ya tene kurua na protester wa umuthi protester wa umuthi ti uria wa sabasaba iria iyo ya 35 years ago protester uyu aroka na information arakuhe uhoro agakwira statistics agakwira uria kuri ena data na information mundu ucio agiu nake na information tondu andu aya ni educated. Thengiũ mũno makĩria Zack. Mbere ugĩte ũhoro ũrĩa ndĩrona mathaa matirĩ mwena witũ na nĩ nginya tũtinahĩtũkĩra standard no gwĩciria no ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano mũno makĩria no wega ngorwo ngĩririkania mũrũri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Sawa Milking Jelly na nĩ maguta mega mũno makĩria ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mega na gũkama na nĩ mega na moko na nĩ 100% natural. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega wate ndũngĩhitha kana ndĩngĩhitha iria. Maguta ma Sawa Milking Jelly monekanaga na ithimi cia 200 ml, 90 ml kana 50 ml. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri kiumia gĩkĩ kana wiki ĩno Sawa Milking Jelly maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria Gĩthũngũri na no ũthiĩ wĩonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly wĩyumĩrie wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokete gũgũtuga kana gũkũguna we mũrĩmi mwena ũcio na maugaga atĩ the smoother milking starts with a gentle touch. Sawa Milking Jelly uguo niguo maugaga. Asanteni sana, thengiũ mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Zack gĩũkia mũthia kũrĩ mũrori witũ wa Kameme TV ngwĩciria mathaa nĩ matengera mũno makĩria. Nĩ mahithiaga makaiwa ma rũciinĩ. Yes. No nyende kwĩra andũ arĩa maragomera thirikari atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩmahe tu advice. Ikai a strategic retreat. Mwambe rĩu mũcoke na thutha rĩu mũtikambe kũgoma rĩngĩ. Mwambe mũri strategize nigetha tondu thirikari rĩu nĩ yambĩte ĩkarehe goons rĩ na makanjĩrĩria kũmũrĩbũ tarĩ inyuĩ mũthũkagia na nĩ mũramenya ti inyuĩ mwĩna cause na mwĩna ciũria mũroria rĩ cokai na thutha ikinya rĩmwe mũri strategize tondu mũgomo to mũhaka wa infiltratwo nĩ goons rĩ muninyo mukuigĩrĩrwo kĩgenyo na ndĩreciria he ka narrative karenda kũ drive nigetha andũ angĩ hihi makĩũrio ciũria na angĩ ma victimize cokai na thutha mũri strategize mwĩhe ona akorwo nĩ mĩeri 2 3 ĩna tondu matigacirie atĩ nĩ megwĩka 8 9 9 10 aca rudi nyuma kidogo re-strategize. Asante sana Zack nĩ gũkorwo hamwe na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho mũno makĩria. You're welcome. Yes, thengiũ mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno makĩria wona twacokereria nĩ tũgũkorwo na ageni aitũ arĩa megũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩthũrima na kũrora hathara ĩrĩa ĩronekanire mũthenya wa ira. Ririkana nĩ mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ngwĩciria nĩ ciumia 2 hĩtũku hĩndĩ ya kũririkana arĩa makorirwo magĩkua mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ya Gen Z. Hathara nene nĩ yonekanire mũno makĩria, andũ nĩ makorirwo magĩkua. Tũrenda gũkorwo tũkĩmũrĩka hathara ĩrĩa ĩraumana na mĩrũrũngano ĩno na mũno makĩria mũthenya wa ira na tũkĩmũrĩka mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hathara ĩno rĩ
iramaanisha atia hari economy itu muno makiria gicigo kia Mount Kenya. Thie na mbere gutwarana hamwe na ithwe, araniria hamwe na ithwe kugerera nenda citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X Kameme TV Kenya, oro hamwe na nabe urona igicera hau no korwo ugitwira uratwirorera uri mwena uriku, maundu matari atia, andu marauga atia, hihi dukane cihinguritwo kana andu mariona wasiwasi. Mau mothe ni mwe turenda kuigua kuma kuri we mwirori wa Kameme TV rucindo rwa mothe, araniria hamwe na ithwe. Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#. Waine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tafarira ya homuka o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaraniria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciigie kugacirithia muturire waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha ni wagoire na niguo warero wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka Homuka hatari ututangaja nigucanjamura hwaine waku muthenya ukiinikirira. Homuka na Nonsizi Wang'ethe o mwambiririo nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Gatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe ni guku gwa Kameme TV. Tuthiete wega muno makiria na ni wega tukorwo tukiingira thiini wa ikereka ritu ria keri, tukorwo tukimurika uria maundu mahana muthenya ira mirurungano ya ndiye kana ni ya Gen Z kana tukumita atia tondu muthenya wa ira irari muthenya wa kuririkana horo wigie muthenya wa Sabasaba iria yahandikire makiria ma miaka 30 mihituku, actually ni 1990. No hathara iria ironekanire muthenya wa ira icigo kana gicigo kia Mount Kenya irari nene muno makiria. Nio turenda gukorwo tukimurika rucini rwa umuthe, tukorwo tukimenya atiriri ni atia kurathie na mbere na hihi mirurungano eno igithie na mbere ri uguo ni kuga atia kuri gicigo kia Mount Kenya, tondu kuringana na gatheti ya Daily Nation agikorwo no gwete hanini kumwe gwa kuria kuronekanire mirurungano eno muno makiria kurari Nairobi, Kiambu, gigweta tu county cia Kirimari, Kiambu, Naikuru, Embu, Nyeri, Laikipia, Murang'a, Meru, Kirinyaga oro hamwe na Nyandarua. Of course kwina ingi irakorirwo igithie na mbere
no nĩ ingĩenda kũgweta mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ icigo icio cia Mount Kenya. Na thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ataramu erĩ a maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre na ũrĩa maũndũ matariĩ, nĩo twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, hathara ĩno rĩ tũkũrikava na njĩra ĩhana atĩa, kana tũkũhota gwĩtiria na gũkorwo tũkĩrikava na njĩra ĩhana atĩa kũngĩkinya atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ gũthiĩ na mbere. Aranĩria hamwe na ithuĩ Kameme TV Kenya @Kameme TV Kenya, na mbeo ũrona ĩgĩcera hau no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ ũtwĩre maũndũ kũrĩa ũrĩrĩ matariĩ atĩa. Na thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamicore Mutindira, rĩtwa rĩaku nĩ rĩritũ mũno makĩria gũ pronounce. Good morning. Good morning. Ũrĩa kuona mwathani? Ndio kuona mwathani. Yes. Ngeithie athikĩrĩria othe a Kameme, andũ ya Ruma, na mũno ikaria kũrĩa witũ ndũ gwĩtagwo Gatũra. Marima-inĩ ma Bunda. Kũrĩa nĩ kũrĩa gwĩtagwo Roko 16 kana Kariara. Na ngĩũka ũguo nĩnderwo ngũgeithia nĩ mũthuri wĩtagwo Mũnga. He Kikoroko wa handũ wĩtagwo Burasa Split Grill. Anjĩra ngũgeithia mũno. Thank you. Thank you. Uma mwena ũrĩkũ? Gatanga. Kũndũ gwĩtagwo Kariara, Roko 16. Kũrĩa kwa Macani. Na nokuo kũrĩ ndemu ĩno ĩtagwo ya Ndaka-inĩ. Yes. Niko gwĩtagwo Gatũra kana Kariara. Yes. Asante sana. Thank you. Thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. And of course twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Mbae ũrĩa nĩ mũndũ ũhũgĩrĩire maũndũ matiganĩte, hoka nĩ ũtongoria, hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre. Good morning Peter Mbae. Good morning to you. No wega mũno mũmbi wa Chege. Na nĩ ngwenda kũgeithia arĩa othe matwĩrorera. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Naikuru. Na ningĩ kuma kĩama-inĩ kĩa DCP kũrĩa ngoragwo ndĩ mwandĩki wa maũndũ megiĩ mĩbango. Na njoke njuge nĩ sorry mũno na kũrĩ andũ aitũ othe na andũ aitũ othe maũndũ marĩa tuonete kuma ira. Niĩ mũmbi nĩ nemio nĩ gũkoma thaa kenda. Nĩ njũkĩrire ũndũ ũcio nĩ ũndurĩte mũno makĩria tondũ tatongoria nĩ tuiguaga ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa helpless, andũ matangĩhota kwĩyũrĩria magakorwo nĩ yũndũ. Ndũĩ ithuĩ rĩmwe tatongoria tũngĩona maũndũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, maybe Ngai nĩ atũhete hinya ũcio wa kũhũrana na moi. No hĩndĩ andũ helpless, andũ innocent makorwo nĩ yũndũ rĩ, koguo ndiuga from the depth of my heart we are very very saddened na maũndũ marĩa mathire na mbere ira mũno makĩria mũno nĩ ũndũ wa gũitĩkangi wa thakame. Andũ arĩa aingĩ mahũrirwo mĩcinga, mahũrirwo rithathi me thibitarĩ thaa ici, andũ arĩa manyitirwo makĩria 500 600 na andũ aingĩ mũno arĩa maruzire biacara ciao. Njuge from the onset nĩ tũraigua on behalf of the party, on behalf ya mũtongoria witũ wa kĩama, on behalf ya opposition nĩ tũraigua ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno na niĩ mwene personally nĩ ũndũ wa ngĩ ũtukũ nĩ nemagwo nĩ gũkoma. Ndĩokĩra ũndũ ũcio ndawĩciria mũno na ndauga Ngai atũiguĩre tha na ndĩoka kuga haha open njuge we are very very saddened nĩ ũndũ ũrĩa andũ arĩa maruzire maica mao na maũndũ macio mothe mathire hathara. Mbae nĩ ndĩraririkana thutha wa mĩrũrũngano ya ngwĩciria nĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku ya 25th agĩkorwo nĩ ũraririkana rĩ, ndĩraririkana mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua agĩteanĩria mĩario na ndĩraririkana ona mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki mũnene wa DCP Malala nĩetanire na akĩeherania DCP na mĩrũrũngano ĩyo. No ona mĩrũrũngano ĩno no tũrona mũndũ ũgwĩtwo Gachagua agĩkuruhanio na njĩra nene. I'm sure nĩ ũrarũmagĩrĩra ũrĩa andũ marauga nginya bloggers magĩkuruhania mĩrũrũngano ĩno na Gachagua. Ndiramenya mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Mobi andũ arĩa marakuruhania mũtongoria kana ithuothe na maũndũ maya rĩ nĩ andũ arĩa matoĩ, nĩ andũ anini a thirikari arĩa moĩ marabangire nĩguo meke ũguo. Marabangire mĩrũrũngano ĩyo, marahe andũ mbeca, andũ arĩa othe maracinire nyamũ icio ciothe ũngĩtuĩria ciothe. Tũrarĩ na information kuma o Saturday nĩ andũ marehirwo. Gũtirĩ andũ a kũu maracinaga. Nĩ andũ ũkaigua andũ nĩ marehwo nĩ marekio na ngari handũ hana. Rĩu ngũkũhe example for example ta Naivasha hĩndĩ last time andũ mokire makĩya Naivas, makĩya Ketias, makĩya Powerstar. Ira iyo marekirio iyo hwainĩ. No kero marekio hakuhĩ na Buffalo Mall, marekio hakuhĩ na Kena, marekio nginya ũtukũ no maraiyaga Java ya maĩ mahiũ. Rĩu koguo in short na wega nĩ atĩ ũngĩtukĩria wega twarĩ mathiko ma tata wa mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua kũrĩa Nyeri Saturday. Aririe king'anga-inĩ ti tene Saturday akiuga hena andũ marabangwo thaa ici twĩna inyuĩ haha mũkawa wĩtagwo Sun City na akĩgweta nũ nĩ mũmbunge wa kuma Thĩra akiuga nĩ arabanga andũ magoka
gucina mandi hau it's on record akiuga uguo na akiuga atiriri arenda moke macine biashara cia kirima niguo kirima kihurane enyewe kwa enyewe niguo andu manje kuga atiriri andu a biashara hihi ithuĩ tutikurumira Gachagua nondu waki tondu ni turona hathara ya biashara citu no point ni ino Wanjiku turenda amenye from the word go andu ari othe mabangite maundu macio kuma last time nake njike connection ya naihenya muno kuma maundu mamera wanga magoti ni macinwo anga micingane iyo ndagoreti anga kindo ni cia cino ciothe karao agako mendaga meki uguo macoke maugiririe no kuririkana mugubi magacoka magitwara muswada wa bunge o hindi yo gacaca-ini iyo magituma guns cigicina magacoka na hindi magitanjite Naivas na Quickmart o biashara cia andu aitu ira ni marongereire maguna nona ni mariganirwo maguna marongeire maguna ungirora kundu kuingi ni ratanjitirwo ngori atiri wa mubi meru ri tukwenduka nyingi ongori andu mararia hutu ri tukwenduka nyingi muno ciendagia indo nyingi nginya thoko ri maratanjitire supermarket imwe ya maguna niki na kuri economy andu jeni ni makiria hutu na mararia andu roko marenda kindu gia kuria twi ha mundu undu ucio ni kumenya atiri niki kinene kiria kingihutia ma investor aitu niguo manje kuigwa guoya point yakwa ni ino marikia gwiko last time point ya hari ino mauge bunge gwathi kono harumire mucondo cio wa Junet warikire kuga Gachagua anyitwo niguo na ndore manyitirwo Wanjiku wathiga na wakawanjiru niguo ma implicate na ungirora mashtaka ma Wanjiku wathiga kwarikanire ari na mishinga ati nio maire mishinga ndagoreti tondakire igoti-ini niguo utwike nio maire mishinga iria maiyaga on behalf ya Gachagua niguo magarure thirikari ikaundu kau uguo niguo Gachagua athiekete anyitwo ngai ni mwega andu othe manyitirwo magoti ma Karau magoti ma Moro magoti ma Kawanjiku mathie magistrate augire hatiri cira marateanirio no niguo thirikari itindike kaundu karia yaugite iramanyita ringi na terrorism niguo tuluko aya marekererio ate na andu ani twendaga meke atia mathi terrorism ngai ni mwega ira tutongoitwo na wakiri witu Kalonzo Musyoka na Agacheri women rep wa Kirinyaga na andu angi ira ciro raciro jaji aretekera turia kurakiri vachu jaji aretekera kumathikirio muthi in an open court kahawa local ti umuthi na DPP arendaga meke ati metikire thitango ira mathomero thitango jaji ararega arauga tutigithomea thitango tutai turaririria umuthi turacoka igoti-ini na Wanjiku wathiga na Kawanjiru ni mekurekererio tu thitango icio ciothe ciari cia kuigirirwo tuthi na mbere na gutindika maundu maya kahoro koguo in short thirikari ni tie kwihitha aiko mukire mari gyathire ri nduri wandu aya ri maugite mamete gutwita wa kabira batuhinyirie kirima-ini hindi woni twagutha Ikamba ni twagutha Mathai-ini ni twathi na kuria Western manja kuinaina na ungirora history mubingirikia na point iyo kamubango wako eto riri kirima huranai mundu aka benefit niguo huranai mundu aka benefit huranai Uhuru witu tuhuri abahurithanya na Gachagua he mundu wa benefitire 2022 thaici ni kirima kio kiene kihurane mundu mingi a benefit meto wa kabira for one against one ucio niguo mubango ro ikoitwo wiho no andu itu ni maramenya maundu macio mangi mothe koguo ucio mubango othe ni uikaine. Okay, kamishore ne tuguka hariwe ndagika itari kuraya no wega ngoro giririkanie muriri wa Kameme TV uhoro wigie Farmhold Ventures Limited na marakurehera projects yao dero ya Ikatini Gardens na Evergreen Gardens. Ikatini Gardens ere ndagika 10 kuma Matu Town na broti ya 50 by 100 urenderio na 230 shillings only na thogora ni hamwe na marihi ma title deed kogo ari ha 230,000 do gukoro ogitio besha ige no one quarter an acre half an acre 1 acre kana ona makiria no masherere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana Thika Town Maisha Heights that floor opposite Thika Bazaar uhoro makiria aranidi hamwe nao kuhitukira 0704 000333 jokere na beo 0704 000333 na Mogaga Farmhold Ventures Limited guiding you to own no tuthiete na mbere na njira njega muno makiria nituke hariwe kamishore I'm sure nyurakorirwo kiona maundu matiganite na county citu ni cirakorirwo kihutio na njira nene muno makiria ndiramenya kana kuringana na when yorona ta mirurungano eno riu nginya haha tukinyite tukoretwo tukiona mirurungano 2 weeks ago gorirwo ngiuga na niturona hathara nene kionekana gicigo kia Mount Kenya supermarkets gufujwo kuiywo andu kuiywo maundu matari mego na hanini mirurungano eno kuringana nawe tuge ni guthie na mbere
even one more month hadare gukorwo itariete thegio Mubi nyambe njuge atiriri ndi mundu monani wina kieha ngirorera uria bururi urathie kindu kia mbere hari undu umwe ingienda kugweta ukoni thirikari ino yeho njuge kindu kia mbere thirikari ino ina kindu kiretwo kwirigwo tondu kwirigwo njuge atia thirikari ino irigitwo na atiriri mwaka ucio urathirire riria andu ethe maretwo Gen Z maumirire bara na makira thirikari turademand kana turenda 1 2 3 thirikari igikorwo kana mutongoria wa bururi agikorwo na ihinda riega muno ria kwiyunura uria nyoka yiyunuraga ukagia na sura ingi njeru niki ekire afutire cabinet agicokia andu aria igita deadwood last year mwaka ucio urathirire riria cabinet yabunjirwo niguo thirikari ino ingionanirie ati ndirigitwo kindu kia mbere mangiahire wana youth ta minister inya taru ministry ya ICT yes korwo yanairwo mundu below 30 years kana below 35 years minister kini kiratuma andu aya mahote kuyorganize makioragio matiri na leader matiri na ki tondu ICT niwe ramateithia gwika atia kubanga mirurungano ino ministry ta ICT kurahirwo mundu below 35 years thie gwe tourism he mundu below 35 years no mwire rehe andu meke marketing ya tourism umahauthie kwa agenda he mundu ungi below 35 years ucoke ministry ya sport he mundu ungi below 35 years icio ni iturwa cigana ndagweta ni iturwa inya agikorwo cabinet ni andu 22 uhewa na youth below 35 iturwa inya wamane quarter of the cabinet nikiweka no warehe uthio mweru na andu aya ethi kiria kiratuma kugie na mirurungano tondu njuria mirurungano ino eguthia atia ri mirurungano na ndiguthira tondu waki ndirathikiririe mundu gwitwo the right honorable Raila Odinga araga guthie kamukunji kuri wite guthie arathire Serena kuheana rugano rwa 1990 ni rwega muno twari thukuru hindi 1990 na rekegwire Mubi 1990 twathikagiriria twathia gutune ka radio ka haria dining hall tuigue BBC igiturora Nairobi gukuhanaga to tutingirwo ni station ya Kenya thaa mugwanja Mayan Koha gaturo gwitwo Njoroge James atunaga ka radio gake athikiririe kindu gitagwo Radio Ujerumani mujini Cologne ihane horo wa Kenya ndenda kuga atia ndauga thirikari na kindu kimwe kwiremwo tondu waki ihinda riria rirariho thirikari icenjie ni agire andu ethi mararungana niki tondu thirikari ni rigete kumathikiriria Mubi Lukata wa universities ira collapse turaiguire horo wa Moi University turacoka turero no ha thutha witu gwitwo Nairobi turero ni ireka atia niki turagia kugia na conversation riria andu ethi mona ati university ni ikugwa health care system ni yaguire ni matige gutwira cana iraruta wira turore infrastructure gutiri undu urekwo ukaga kindu gitagwo mwihoko kwoguo andu aya ethu mageka atia marauga ni future itu ni rucio rwitu urathukio na nikio maumirite hindi ya 1990 kamukunjia organizirwo mathondekire ati ni mubira wa maratathi andu mathi mathake andu moka ri makianjiriria ki mucamanio umuthi andu ethi marathi na thimu thirikari ira respond na mucinga mundu ukire na thimu teno Mubi mundu ukire na gacifu itagwo badana thirikari ikarespond na ki kugu kiria kiagite ni atirira andu thirikari ndiramenya andu ethi niki marenda that is the strangest thing na kiria thirikari ireka ri irageria ku fight kana kurwa na kindu gitagwo technology ungiendia kurwa na technology muthenya wa muthi kuu ni kutengeria kindu gitagwo ruhuho ni urona mundu utengeretie ruhuho karunyita kugu thirikari rire rajia kuhurana na andu ethi ri ni kuhurana ni kugeria gutengerania na ki na ruhuho ni agirwo ni kumathikiriria na andu aya ti micinga marenda na no ngwire njuge micinga iratuika irwo ni andu aya ni ndigwiciria ni Gen Zs aria mena intention ya maundu mao guthukio maraya micinga ni kura infiltrate goons nigetha thirikari istadi na ki na narrative tondu thirikari ingitindikirio muno ikindu ikaga self preservation. Okay. Thegi muno Daktari Ray Peter Mbaire heno horo wigie kamishore ya gweto horo wigie age group ati thirikari no ya President Ruto igie hokeire andu hihi mena ukoro wa miaka 35 and below agikorwo ni ministries tiganite ICT tourism hihi ni magirona na ki Ruheni no hihi uhoro wigie mwathaniro does it have anything to do with age kuringana nawe no wega na Mubi twathia ngongo mawatho manji me kumwitikiria kaundu karia studio araririe twathianga ni ugathaka haria ogo ni possible tondu no makandu itu tumerema maundu mamwe ri tutikwenda gutindikiririo aiko ni mendete thayu na matiendaga bara na ni menda kurutira wira
na ni andu very peaceful no no tugicogothirwo muno koguo ni wegai na hindi yo niki weekend on Friday nona Friday ningi bare ino ringi he kaundu marabanga hihi hau ni gwitwetheranya muyo njokie kiure yaku ndeciria atiri ngwire na ihenya thina yote naguo actually maundu mothe ma happen last year na finance bill it was a trigger ya time bomb ikoretwo iho maundu ma youth ungiririkana kuma hindi ya Kibaki watuikaga youth is a time bomb kuririkana kaundu kau yes youth is a time bomb ready to explode ati ni tutiganirie youth itu kahinda kanene anytime leo ni hindi gatiriga kari kani na makigino unaona kwani they went ahead na makauga yega muno tutirenda finance bill wagera magia kumari ciana ciamenyire finance bill makihitukia imationira monire riu ri kuma hindi yo ri mi ndenda kuga maura igana ona gutiri thirikari ni gioka ni amenyaga youth is a time bomb ni amenyaga thina uria munene ugoka Kenya ino ni youth ya macokanirira so hari na bata kaundu gekuka na ihenya itu riri nduga kuga atiriri he ogimeitira riho ati atiri thina wa youth ri ithuiri utuire kukuma tere ndu wa address but akirinyu mwacagurwo mugicagurwo mutike president ri wakimenyaga atiriri thina wa mbere wina guo ni wa youth to na ingi ni mathomete mena certificate mena diploma mena degree riu ri guga atiriri uria hangiekire ri ni very intentional things ithuĩ hĩndĩ twari kuo tũnĩ twaruta wĩra mũnene mũno mũbi thirikari ĩno kũgeria mũno kũmĩteithia no twateithagia twĩ genuinely atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ andũ aitũ tũroka gũteithia genuinely no wa mbere harĩ icio ya rĩrĩ ndwa na ihenya mũno ũrĩa tũgũkiriti mawĩra ĩma na ihenya nĩ kwĩra tũgĩbanga ũhoro wa iganda secondly tũkauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ NYS rĩ nĩtie kwĩ andũ 10,000 nĩ andũ 100,000 tukaruma andu igana rimu o mwaka miaka itano icio ni andu 500,000 urona uko ni kuria kungi guothe ri ni turume andu no what do you see andu magathi kiharo makaruta shati magatenyera ithi muthenya mugima hwaini makoya andu 10 acio ngicane cia itonga ri cikanengero maro hwaini andu makaja kuona ala gutina mieke twaritie uria gwiko kindu wetagwo Marshall Plan uko ni internship PSC yo yaga andu 8,000 peke yake out of andu 6,000 arĩa maapuraga every year 50,000 macoka mucii tukauga atiriri tu andu 100,000 rimwe na tuwe private sector mo igana ringi rimwe andu 100,000 maya andu othe marikite kaundu intentional ngwire honeymoon yari only 2 years na tukimera no ri twamera hari haiya kogo no drama urathi kwira andu no riri matie na bata makianjia kuga impeachment o hindi twari twike kaundu yuthi manje kuona andu aya otogu muthuri auga tukamonia ati ni turamuhitaji abai mwe maira maya waima PSs ima tri naguo atirire ngwire Tomboya Michuki Ken Matiba my PSs at their late 20s they were PSs in their late 20s Mwai Kibaki ari CEO wa KANU in his 20s CEO wa kiama gia KANU those 1960 no uri akaundu kagiari very intentional andu acio moyo haraka kuma thirikari no oya mwaka wa mbere wa kiri manje kuona hope niguo andu 100,000 mathi kuria haya NYS mathomire magicoka gicagi twari ko tukiuga andu ayo the moyo matigacoke gicagi mathomirwo na bia cia thirikari ni mathi matonye jeshi eto ni mathomirio NYS na bia cia thirikari no riu ri andu makenja kuina ndaci cia gibata you know handu maconcentrate na kudiuna maundu ma youth ri maundu ni guthukia maundu ma githomo thaici youth aria methina-ini aria mathomire na kio makihituka matina mbia cia guthi university maundu macio mothe manja kuona mathira macio ri mundu arike university akona mwana brother yake na sister memuji no agatatu woka nguri we kugena mwihoko finally kandu hago iko uguo makeja kwa impeachment we no aria muno riu ri hindi uthogothanirie utokoyanirie mathina maya ma wathani wi namo na reke ngwiri umuthi no ta expert wa delivery na wira watukania maendeleo na delivery wikire toxic politics wikire tu kiundu gia siasa ingi cianje kuingirira wathani-ini siasa toxic andu makunyire andu tu maigwe thina toramagia politically gutire delivery ithia na mbere delivery na wira wathirire Kenya last year around July that was the juria tuni ndarugamia ruhonge ru na nikio ndiramenyire ati andu a Ngai kaba mwena wa mwathani na mwena wa andu na mwena wa Ngai na mwena wa andu akoni mwari mwene wira hindi twajire kuona maminisa maitu ni maigatwo tukaje kuona rigathi ni athie ngikimenya riu andu aitu ri lewu ri tie gutwira ni mutwendete muno hati undu ngiguthi na mbere handu ha thirikari ediru no horo wa youth it was a biggest issue like nguhe statistics
Wekinya 27, 75% of the voters will be young people. 75%. Udu ugaji te ufango wega na mufango. Ndacokikira gukwira atiriri. Ohoro uyu twerago ni time bomb. Youth in wacio. Aigokira ora mari mirungano they have degrees. Aikinio marathi mitambo-ini ukona ba download maundu we utari wona. Na thaa ici andu aya tita hindi ria sabasaba. Hindi ria orengo mathiaga tika pick up kana akahuritwo mbica haka mwe. Riu magathi makanyitwo the magaikio Kenya. Detention. Thaa ici guti mundu wa detain. Tondu andu amacemanagia utuku andu 10,000 thiini wa X. You cannot reach them. You cannot see them. Na nikio maruge matikwenda mundu ta leader. Tondu niki hindi andu aigana ona marokire tari maramaririria Raici Meko. Mararumiro one by one maramandejo ni thirikari. Nikio marenda wikarwo mahana. But I can tell you this is the biggest twashoka wega niguo tumenye ndiki kathi na mbere. However, na njoke njui hanu wega muno na ihenya tu connect history. First liberation yari ya mau. Ya miaka 19 tumiuga 1952 tari wekirwo ati. Ongirora miaka ni miaka 48 nginya second liberation. Another generation. Ni ya mbere yari ya gukai turutani. Gukai tu a disappear head ya mau. My mother wa miaka 6 kuria mau honda wigwa mau road kuria gatakaini hau gatanga gukai tu a disappear kuu ni kwa koragwo. Haya 1982 48 years another generation no thina wayo ri tukuikata muthungu thina wao riri ni twaira wathani ni tureatha no tuhinyirio ni ciama twena kiama kimwe turenda ciama igiri it is that 5 years later it's no longer about multipartyism twena ciama nyingi no twena thirikari irahinyiriria mbeu njithi uyo ni of the third liberation na ira niguo iratekire over hatikuninda nikionire baba ni aremire guthika mukuruji already amuvire aroka gucokerera aturirikanagie story ati gwathire riu oka guturika nikio ira kuraremire na no ndamenyire it will not catch tondu already there's another generation you don't need a handover. Generation Z doesn't need to be handed over. Yes. Gorie arairari na andu aria mari na iteturi ni mahadire wani andu mau aguka ituri mokire kumwira ri uri thi na mbere. Is it about handing over kana ni horo wegi agenda ciao? Exactly. Niki agenda giokaga ke generation giakorwo ni agenda ciakio twi hamwe ke generation hekiri akimathiri no makamathire mututu morire muthungu maje guthondeka tunya muthondeka twa bunduki twa muci kurana muthungu hindi yo yari agenda yo na age ya Mativari igioka ni agenda ingi ni tunyiro ni moi no makatwende kia makieru thaa ici ri ni another generation with a new agenda yaki we are here we are not being listened to that is the agenda here tutirathikiririo andu amatiratuigua no twita ciana magituragaga keguri undu umwe kurwo tu uria president yaugire kurwo tu mubitu kurwo andu aya makwire 60 ni matangikirwo ri uno kwa kuigua kwa guthikiriria yuri ko ni matangikirwo ri meko compensation niguo ari othe magire na nguraro ri makompensetwo ari othe morire ri macoke niguo ndirakwira na mwaka uyu andu magirathire Uhuru Park tumatigai na maruru niguo no ni kwa guthikiriria andu aitu no guthikiriria yuthi tukimetaga ciana no but what happened before anniversary Ojwang ituragwo ndui guko ni undu gutie mundu tagakwa ngombi no ndungiraga mundu tamburi gutie mundu tagagikuai no ri ucu harire ndugoka uringithia mundu gucoke utuhenia ati no ureringithirie matharau tugithi kumoni Ojwang ucio Boniface witu thakame iyo yaitirwo haria uguo ingihura ki bakuri twi hamwe uthiete na mbere anniversary ri othikari ino riu nguria atiriri we no I give it up on the other. I think the government gave up a long time ago on the people of Kenya. The government gave up. They gave up. Daktari, because of one thing. Thirikari no ndenda ku face reality. Okay? Na Gen Z, the former president, na jigwa andu makiaria tario the only president we have. The late Mwai Kibaki. We had, the late Mwai Kibaki. Augire atiriri ukawathani-ini. Athi Karatina andu Karatina metagirira maheo mbeca Kibaki erire his excellency erire andu atia igieni kwa bank muchukue loan nona na andu imakea kunyita ule ugira agicoka kiuga atiriri ni da create opportunity go for them thimweke kugo ure Dr. Bai arauga ni atiriri opportunity ri ndirehage ikire muhuko waku no thiaga gwika atia kumioya Gen Z ni maronire opportunity iho ya kwaga ki kurubuyo na kwaga ki mwerekera ndauga thirikari iremetwo na thirikari irigitwo hindi kwa mobilize go hindi ya mau na hindi ya second liberation we were almost 100% analog nona ciana ici ciretwo Gen Z ri makurite mena wifi kwa nyumba ati umuthi ndaka undu ri arethie thimu-ini uguo agakwira mam hii kitu inafanywa hivi na hivi
umuthi mubi ungigura thimu unengere your 10 year old amenyaga kumio operate we utari wamenya na niwe mwene ki kudenda kuga atiriri ciana ici kurite generation with a flood of knowledge okay na makora ina flood of knowledge ri he undu umwe generation ino riu ya wathani we kwitaramenya ati generation ino ya President Ruto irenda cooperate kana irenda kuona Gen Z with an emotional point of view unaona mara reason na Gen Z emotionally na nikio marathi na mishinga tear gas na ivoko na maundu mau na kumanyita na kumaikia ki jera okay but generation ino ya Gen Z you don't reason emotionally Gen Z ora reason na ukiru gitagwo rationally na nikio gituma mwana mugate rucio mutume cukari akwiraga atiriri dad nini uratumite ira kota ngituma ngania ukona ta kwariria uru no ni ara reason ki rationally no ora reason atia emotionally thirikari ira react ko Gen Z emotionally no Gen Z nayo ri iroka gwe thirikari rationally na nikio andu ethi mundu witwa Mumbi wonaga arona GSU we haha na turai na tear gas marathi kumugeithia sazenu tondu matiri na ithui hindari tunaiti na ite ndungionire burithi hana turai ni gwika atia no tondu mareka atia rationally kindu kiria kio ni atiriri umuthi uri twina technology na twina andu athomu nyumba thirikari ya Kenya kiria giro ni gwika ri look at China 2001 China yathire kwi WTO World Trade Organization na mikakati ire kirirwo ni China government ri twikite China umuthi it is the factory of the world kinya America mena 50% of their GDP owed to China as a debt tondu China is a factory of the world thirikari no itu ri magienda go stem Gen Z no ku protest na kina kwaga mawira ri make Kenya the factory of Africa na jeremwe tu withia electricity tariff no corona kindu gitagwo predictable tax regime okay at the manufacturer doka ne gumenya miaka 5 ri tax ria go tax ori ne gota kurecoup my investment okay na so when you make Kenya a factory of the world adwa yothe rona mirurungano ino yothe rona ndukamona tondu megukome ki they are engaged but what is happening currently muno cia rikia ena degree agathi ageka masters mucie okay haya thank you muno nitugukorwo tugioka hari uhoro wigie maafitha a borithi security ni marakorirwo makirekererio kundu gutiganite no urito wao ndunakorwo ukionekana hoka ni kungethanira na looters aria marakorirwo magibora ngikorwo ni supermarket kundu gutiganite Kirinyaga Meru Naikuru koguothe nitugukorwo Dr. Mbai ne gukora gitutariria mwendere wake wa maundu wigie mau mothe no tugithiaga na mbere mwirori wa Kameme TV ri no wega ngorwo ngikuririkania uhoro wigie Sour Milking Jelly na maguta ma Sour Milking Jelly ni magikiro kia iguru na ni mega na gukama ni mega na moko na ni 100% natural. Sour Milking Jelly makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega ati ndingihitha iria. Maguta ma Sour Milking Jelly monekanaga na ithimi cia 200ml 90ml kana 50ml. Uhoro mwega kuri we mwikari wa Githunguri wiki ino Sour Milking Jelly maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Githunguri koguo no thi wiyonere njira njega ya gukoma ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly na wagatano kana gatano mweri 11 that is Friday kambuni ya Pwani Oil ni gacera itura ria Kajuku mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly ni ndumiriri njega muno makiria kuma Sour Milking Jelly mwikari wa Githunguri we murimi wa Githunguri 11th of July ni magakorwo mwena ucio wa Githunguri gukuonia njira njega ya gukama na Sour Milking Jelly. Asanteni sana. Dr. Mbai ni rakorirwo kiona maafitha a borithi of course marari kundu gutiganite turakorirwo tukiona roadblocks miene tiganite no hoka ni uhoro wigie kugitira indo cia muingi. Gatheti ya Daily Nation ona People Daily ni ciakorwo igitariria uria andu marakorirwo makihukukira uhoro wigie gukorwo o enyewe makiriha guards kana arangiri kugitira ke biacara ciao. Ndiramenya kana ugithimo uria maafitha a borithi uria marangethanagira na arurungani then hoka ni uria marangethanire na looters kana aria maraboraga ke nduka cia muingi ugi compare wa mbere
nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na njuge wa mbere he maũndũ merĩ megiĩ ũgitĩri. Hĩndĩ niĩ ndĩronire andũ mena thimũ rũcinĩ Nairobi mena thimũ maikarĩtie ũguo na thigari cirahĩtũkĩra hau haha no ndamenya hena thĩna. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũratonyaga Nairobi rĩ ona wĩna kiugo no mwaka uge nginya arĩa maroka manyũmba mohoro no mwaka wambe hũre maru ukiuga we wĩ na waciarirwo rĩ na wandĩkirwo mũthenya ũrĩkũ nĩguo ũtonyeri. Mũndũ arahĩtũka atĩa nyambo icio ciothe ena thimũ. Number 1 ici nĩ goons iria ciarĩ kũ hĩndĩ ĩngĩ cia Sakaja no cio cirokire iria ciaumagarayo nĩ borithi mũthenya ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ acio marĩ mũthenya andũ atĩ nĩ biacara mararora acio no marahotire gũtani gwĩka atĩa kũiya tondũ rĩrĩ thiriti ĩno mũrarĩ nayo na thigari rĩ thiriti ĩno ĩrarĩ kũ na nĩkĩ mararĩ kona ĩmwe ya mwena wa UTC kwa mũhano maragĩte gũkorwo ta wiki ng'ima tuone marũa moka ya andũ a biacara arĩa genuine othe andũ a biacara makĩrĩ aingĩ andũ 500 moke mũcemanio na regional commissioner mauga ithuĩ rĩ twenda kũgitĩra gũteithia borithi gũteithia borithi kũgitĩra indo citũ na twakorwo na thimũ ũndũ marĩo mandĩkwo na mauga twakorwo twĩna bara ĩno na andũ igana magakorwo na bara ĩno tũmenye mbere no gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũkaga mũico thimũ no iria na itiateirwo iria ciagũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ coke cigĩka cithi na mbere. Wa kerĩ nĩ tũronire ngari cirarĩho na nĩ nyũmba cia mohoro ciratangathire nyamũ cirarĩho Subaru 10 cirathiũrũrũkaga na kũrĩa guothe cirathiaga nĩ irarekagia andũ. Nyamũ ĩno ya shutu kilo ordari nĩ kuonania ũrĩa CS yaugĩte rĩ kweli kwaria ma kutoka juu amuri yakuga igũrũ nĩ augĩte andũ no makamakue. That is the result of it. Tondũ andũ a 10 amarakuire rĩ kahena njĩkarĩa kararĩ kũthe hũndĩ ga kũgirĩrĩria no harikana tũkĩhenio atĩ nĩ kwerirwo borithi ciko restaurant no he kikosi kirokire kĩo kĩrarĩ kũrekia andũ literally. No kwĩna mwena wa nyama kĩmarĩ na kũ OTC ugo wagweta rĩ kwĩna hihi arĩa marakorirwo makirehwo nĩ business owners mwena ũcio kwĩna ũhoro ta ũcio. Akengwĩre hatirĩ kĩũta kĩu niĩ ndingĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũcio tondũ ũrarĩ official kuga atĩ maraugĩte atĩ meyo kana business owners na kĩĩ gĩothe kĩũta kĩu tondũ how sure are andũ acio nĩ maratuĩkĩte vetted how sure are andũ acio tio maratuĩkĩra gũtuĩka goons. We are not sure about that. Ndũngĩgũtwĩra atĩ mara moja atĩ rũcinĩ ndũmwe nĩ twetĩkanĩria tũke nĩ ithuĩ acio inyuĩ mũrĩa he mũndũ ũrorio atĩrĩrĩ nĩ ndĩramwĩroreire akorio weri nĩ biacara yaku nĩ ĩrĩkũ anja gũtabataba akiuga njĩka delivery tondũ nduka yakwa nĩ ĩno atĩ niĩ njĩka delivery ngĩthiũka mũndũ wa delivery rĩ ena thimũ. It is not right. Icio nĩ goons iria cioka faina cikaje gũtandĩkĩra kĩngĩ na nĩgũrenda kuga haha no point yakwa nĩ ĩno nĩ andũ acio thĩna nĩ ũmwe woria hĩndĩ ĩrĩa indo ciraiyagwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa biacara cirarutagwo rĩ moro rĩ tondũ he supermarket ciairwo ningĩ wiki ya kerĩ rĩ na buchari cikaiywo rĩ na Naivasha rĩ nginya ũtukũ rĩ na Kĩrũgũya na kũrĩa kũngĩ guothe na Kiambu ĩno kũrĩa guothe gũthiĩte na mbere nginya Nyandarua na Mũrang'a na kũrĩa guothe na Meru rĩ nyamũ icio ciothe cigĩborwo rĩ borithi cirarĩ kũ. It's either maũndũ merĩ mararĩ hamwe na arĩa maratũmanĩte kana maradecide tũ nĩ Mount Kenya rĩ reke andũ marĩane wenyewe kwa wenyewe. There are only two explanations. Either tondũ matirĩ manyita marĩ hau magĩthiũrũka mũndũ wa Meru Maguna mathaa merĩ nĩ araonaga hena thĩna na akĩra borithi ciũke cimũgitĩre. They didn't come for 2 hours. Nĩ raugĩte nĩ ndĩrona gũkũ rĩ gũkũ na kaũndũ ĩtũ nĩ arakĩigua ndũĩ andũ atũme no mekwaria haha nĩho tũrarĩkĩria. It is so sad. Borithi cirerĩtwo cikare nja nĩguo goons iria ciratũmĩtwo na ciratũmĩtwo nĩ atongoria o aitũ nĩo marahetwo mbia kũrĩa mararutĩte mathi manyarire andũ wao nĩkĩ nĩguo atĩrĩgathĩ age ngumo thĩinĩ wa Mount Kenya. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kĩngũra mũtino harĩa gũkagĩra icio he mũndũ ũrarũhũra rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩana wenyewe kwa wenyewe. Okay mũgoka akaneana mbia mũgathi mũkarĩana mũtikuga nĩwe no inyuĩ mũrarĩana wenyewe kwa wenyewe na nĩkĩo onaga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ metagwo ngati au kunyania rũrĩrĩ. So to ninyo mũrero atĩrĩrĩ thiĩ mũcine kũndũ kũna na nĩ ndĩramenya wega mũno ũngĩrora kũndũ guothe kũrairwo kana kũracinirwo he mũmbunge ũratanjĩtwo he kĩndũ tũgũcina kũrĩa nĩguo mũmbunge mũnarĩ gũtuĩke nĩwe. Andũ manje kuona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti mwega tondũ nĩ ũkora tuĩka aratũmanie tũke tũcinĩrwo nĩ kaũndũ karekwo gakwana gũthaka na psychology cia andũ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ nyamũ nayo tũke nĩ yacinwo rĩ no kugwetwo nĩ kuga matirĩ involved ariko nĩ narrative taruta ũguo mũkũnji arakorirwo akĩgwetwo Embu nĩ aragwetirwo
but wekugwetwo ri no gukorwo hihi hendoma na ti narrative Mobi Saturday twenyereri Mheshimiwa Rigathi Gachagua augire ati augire Mukonji ni aretho it came to pass because na ni njiraga andu Mobi ungikorwo mundu hard mundu ne ndera Kenya othe mathikiria nginya murimo ugikorwo na kaundu ureko kaigwo no wenda kugeti uria kurathi na mbere ri ugathikiria video ciothe cia Rigathi Gachagua ugacikiria for breakfast ugacokera raji na supper tondu riri he kaundu arauga he kaundu oi mundu ucio arari number 2 in Kenya gutire kundu atoyo uria guthia na mbere bururi wa Kenya ena andu kundu guo na mamwirire live governor wa Embu nera president amuteithie kunyita Mukunji to ni atwikire very popular Mukunji no uranyita baru mutongoria kiria Rigathi Gachagua Embu ngima ma MP mothe na governor na senator na wimere pothe riu ri ni atwika threat kuri governor nyitirai na oroci uri waririo Saturday riu na kunyita Mukunji ri ureka kaundu ka twamenyete tene nugeka aranyithiro ha Juja onda anyithiro Embu anyithiro ha yuya tuno makangire thiro ati aranyithire ataifuku ati no tibuku ko rathia kuri handu umuthi ntuguthie na ni akurutwo riu koguo ni mwamunyita utuku umwe riu ri mwateithia naki you see ohoro wa kurithania wenye kwa wenyewe ri ni guturuga atiriri we have no more confidence like Njugio Muthi tutina any more confidence na ni unfortunately kugo uguo aikuru burithi na manama no cio ikara kandu andu mariane ke tuthekage hwaini ikara kandu burithi andu mariane kwa wenyewe tondu ni moyo mahutia moyo ko biashara ri ni eguturwo ri ni moyo hutia moyo ko ni eguturwo ri thio huti hau ni ohe gutura makiria niguo andu maje kwamuka munini wa mthugura bũrũri matieciragia mamuingata maugite no wiki ici mahorere aria ariganire ma MP maria ma impeachire ma mauthi Kenya ma injire Gachagua ma convincitwo ni mundu wiho ma convincitwo inyuiri guthai mundu wikigire athire tuke twike economic empowerment tuke turikie tumuninire ground riu ri mbegu no iraciara koja point iyo raria ri ya economic empowerment njuge ndumwe ndauga thirikari no ri ithikagiriria oyo yenyewe na ikoragwo igitongorio ni kiongo kia mundu umwe ona riria technocrats ta Dr. Bai maheana mwerekera wa uria twagirwo ni gwika ri thirikari ithikagiriria yo yenyewe na igathikiriria mugambo wa mundu umwe na igeka uguo mundu ucio mwareka atia arenda guthi na mbere kindu kia mbere hindi ya 207 kwari 41 against 1 no this time iyo 1 niwe rendwe ikorwo against itself iki atia ihure yo yenyewe irie yo yenyewe tondu ndiuria kiuria ngori atiriri niki tutaragia na conversation igie uria andu aitu mangiuma like tuge what do we do from here ana youth yari matire wira ni athomu tungika atia from there gutire conversation irareho kinya ni ateti acio twinao look at the people na njuge muno haha na ndimekirire mwaki muno abunge aria maumite gitaro gia Central kana Mount Kenya region ni njira yumwe urehete kaundu ge gutouch the region kana kaundu ge guteithia even economic empowerment na ni muya andu akirima ithu tiri andu agwikia mahiga ithu tiri andu aharo ithu twendaga kuhe kindu gitagwo thayo wa kuruta biashara right now let me tell you hena kaundu keho ga ku destroy murima economically kindu kia mbere ni uguo twauga uhoro wa biashara gucinwo ni ona supermarket ni ciao ni cio irathi gatagitwo na biashara ingi na nikio gukagea riu na fia ona kuri andu amwe Nairobi no maroete indo magekira pick up igathie mucie nigetha gwoko gukiywo ri makore gutari kindu look at even the farmer tigari no horo murauga uhoro wa biashara mataoni-ini tarora murimi ndie mubika ndi menyete ati ni kurerwo kana ni kurera kuhitukio bunge ino na twina bunge Central makirite ki taitinga ithie kwina motion kana kwina kiundu kirarehwo gia kahua ati murimi atwara kahua ta ithu tutwaraga ha heta Kimakia coffee ha Kimakia twatwara kahua ati kahua kau gathima kiro 20 ugatumirwo mbeca kuna M-Pesa irenda gwika atia that kind of a project irenda kuraga kahua tondu murimi atwara kiro 20 ariho hau ri wocio mani ro ugandaga githei kiu ri na wakacia na makoro kou ni mekurihwo koguo tu happen tomorrow githei kiu ni gigukorwo gitekwihota githei gikeka atia gikahingwo koguo iyo ni njira imwe ya kuraga kahua na don't be surprised they can even do that to tea mauga atwara macani kiro 50 riho hindi iyo koguo mundu ucio ri ni atuika ndari na credit worthiness tondu riria mwatwara macani kana kahua ri ni ukoragwo no ndungia credit taru macani ni mari sako ni kuri undu farmer aheagwo on credit kahua kau taguo ko ndenda kuga atiriri thirikari no kiria kinene irarora ri ni ta kunyihia power ya andu no ngiririkana he mubunge murikana ni Cheruiyot twaugirie atiriri ati maratarget indo ithatu
Adwa biashara, businessmen, Dr. Bai, if you remember, they target business people. Aaron Cheriot. The banks, yes, it's on record. The banks, yeah, the media, and business owners. Nona? Feki hii ni tulioka hau uria maregieka, but you see what is happening right now. Taru kwe motion irahitukio yohoro wa cooperative. Gutuike atiriri cooperative ri kana sacco ri uheagwo ceki yaku kana urihagwo through cooperative bank. Ni kurahitukia atiriri riu fegi yothe ri no ikaci ceki iyo. You will see some of these banks collapsing if the sacco themselves move. Kundenda kuga atiriri nie ndirone no tari smoke screen kana ndogo iria yukaga he nondu twerirwo uhoro wa time bomb hindi ya Kibaki. Uhuru akiuga uhoro wa time bomb ni yaki explode right now. Twagirirwo ni kuigwa thirikari igitwira atiriri kana technocrats aria me thirikari-ini although matiguthikiririo, they never listened to Dr. Bai. So they cannot listen. No tha ici turenda kwiciria atiriri tungiuma atia tuirima-ini muthungu augire atiriri Mumbi ungigekora irima ri tiga gwitia thururu uthi na mbere gucimba ki riu right now what the government is doing ni gucimba. Ona ndona ha Standard makirwo ni The Economist makirwo atiriri you are taking Kenya to a different road. Thirikari ndikanira ataratiriri mweri 25 last week how many billions riria Nairobi yahingo the capital na Nairobi takes over 70 or 60% ya the GDP irutagwo Nairobi. You have closed the capital na thirikari ndirona ona ndiraigwa tari undu they don't feel marona no kwa higwo ni twa block ni twekira wire mesh andu matinaingira. They think that is an achievement. Nigiuga uhoro wa ira na wa 25 the greatest achievers ni Gen Z. Ona kana matiko protest the fact that wita thirikari no wahingirwo your commercial capital kuria rutaga your 50% of GDP na mundu uri ona korome ukiuga ona menda kuga ni Gachagua ri then Gachagua should be the president. Turiko ni arakuhingira capital yaku ri aka make sure ati we barricade na waya uguo ria tuonaga wildlife kuria KWS tuonaga ihingiirwo na waya mesh ni we hingira uguo ri then the person organizing that should even be the president. Na ukitaragiria uguo Dr. Mbaire hena horo wigie gwiciria ni ndironete I don't know if it was Mubunge Peter Kaluma akiuga atiriri reke acio marurungane mbere ya mirurungano eno ya muthenya wa ira akauga atiriri reke acio marurungane ithuĩ nĩ tũrũrũnganĩte ha kũigana nĩ ihinda ritũ rĩa gwaka gĩcigo gitũ you know nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũtiganĩirio kwa ihinda. Of course araugire na gĩthũngũ arandĩkĩte na gĩthũngũ but ndiramenya kana for the longest time Mount Kenya matikoretwo makĩrũrũngana ona rĩrĩa kuonekana mĩrũrũngano tũtikoretwo tũkĩona ũthũkangia wa indo no ndiramenya rĩu ũgĩcompare ũndũ ũyũ wahota hihi gũtũcokia thutha twĩta Mount Kenya handũ tũtekũhota kwĩrũgamia rĩngĩ. Nĩ wega ũndũ wa mbere kuga from the word go niĩ no nja andũ othe matũthikĩrĩria nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ tafadhali ndamũthaitha tũtikagwe mũtego ũrĩa tũigĩirwo. Yes. Tũtikagerie kũgwa tũtikagerie kwanja kũgũra guoya kũgũra heho tondu ucio niguo aimu. Aimu ni tuthogothanio tubomboce tuthogothanio twage mwerekera. Wa mbere ithuĩ ti twekanire uru no ithuĩ turekirwo uru ithuĩ twekanire wega twokereirie mundu uria watuteithirie 2013 2017 agiteithia Uhuru tukiuga tumweke wega na twikararia Uhuru tuonye tari mundu utari mwega muno ni kuhĩtũrio arahĩtĩrio no rĩu rĩ we niwe warĩ na ngoro ya atiriri ndaruga nĩngamũikia nja. Nĩngĩenda kuoya mũndũ ũrĩa arauga yesa njikie nja Gachagua tondu nĩ aramenya muno nĩ aroria ciũria ina mũndũ ũyũ nake rĩ aenda gũtuĩka nĩwe kĩ koyi ĩyo mũndũ ũmwe. Koguo please andũ aitũ akĩrĩma gũtirĩ ũru twekire ithuĩ nĩ ũru twekirwo. Njoke njuge no wega muno Mumbi ũndũ ũcio ũrekĩkire tene ũngĩenda gũthiĩ na mbere onogo nĩ business partner yaku rĩ ũmenye nĩ mũkoratane nĩ tene nĩguo wĩbange mũtigathiĩ na mbere mũno ũruzi milioni 10 kaba hĩndĩ ĩno waruzi 5,500 rĩ mweheranwo kiri mũrĩa tũrekire rĩ Ngai nĩ mwega tũrona mbica ya mũndũ ũrĩa twehokire tũraroga haraka mũno tũrathiĩ gũbomukia magitũ maitĩ mairĩ twekire nĩguo tũtarĩ na kĩama number 1 na ũkorwo na atongoria tũtarĩ sure no ma withstand storm mahĩtia maya tũtiarĩ na kĩama no tukona kĩama na tukona atongoria matangĩthiĩ storm. So what we want to kiwa nĩ ũndũ ũmwe one twĩna kĩama second thĩinĩ wa kĩama kĩu na hau nĩho tũrĩ twanjie tene tũrutwo na mĩaka ĩrĩ tũrore nũ ũngĩkorwo atĩ mũndũ ũcio no ahũranĩre mbara ya rũrĩrĩ na kũngĩhĩa mũno kũrĩa mbere rĩ nĩakahota kũrũgama na ithuĩ. Njoke harĩa woria niĩ no ngwĩre ũndũ wa mbere ndikwenda twĩkĩrwo guoya na twanjie kũgũra kaũndũ karĩa tũraikĩrio andũ mahũrage rũhĩ kũrĩa
ni uri ithu turarĩa na inyue kwenyewe twauga ni sorry muno ni ndwa ciana citu iria ciothe ningi cioragwo tu na bena guthika ni last Thursday ndari moro guthika mwana ki uria wa form 4 Njenga Karume secondary uria woragirwo maandamano ma moro twe hamwe icio ni ciana ingi citu 10 na kindu twatigirwo ningi twathike andu magana matano tha ici aciari othe mesero guthikurora kana mekurutwo ningi tutikomenya ni itago iri kome kuigirirwo hena angi me thibitari na kigi othe no ni ngwira andu aitu tafadhali ithu ndio twari kuo na no ithu aya tutigukua ngoro hatigitio hanini wega ni ati ni turamenya riu no turathio nake however mubi muthuri wa mishore ena hope nyingi muno ugu ati ndakiwa gatwathio ni gwika utiri undu gwikika maundu macio mothe anga tugwika horo wa andu na economy hati undu gwikika this country right now is an autopilot au arati akie hope yaki secondary ithu tutiathi kwani na mundu no igire kaundu karajire gukati talk angaita generation talk ni Raila gutiri Raila ni araririe na rauga ati Raila ni temuno gutuciururia na maundu ma kwaria turafatana ni intergenerational dialogue opposition tutina time ya kwaria ngurie urahitaji kwaria kuriku guthi kuga ati tia kuraga ciana ni tokore ko mubia guthi kwariria horo kuraga ciana Raila ni maigirire magithondeka point 10 niguo point icio 10 iri ici out of the 10 points igire ciari uria njuragano ciguthira no uria abduction ciguthira no uria andu aria makuire megwiko compensation nyamo yao ni riu ni meri 6 gutio rondo mwekite acokiro atondiraga official opposition ithui tuthi mutoko ya ni ucio ithu tutiragia na mundu wewe woire biblia you know what is right ukoto na thikari miaka 3 either you know what you wanted to do kana do no ithu twenda kwira andu aitu mubi tafadhali hindiro ni hindi ya kuhunjia thayo tutrauga atiri mubi ona ithui turaria horo wa utetiri ni turenda akonde mekome muoyo na rucini magakama magatwara avocado haria thoko twetereire hindi iyo turaria horo no kwa ihoro wige dialogue ti horo wa thayo uhoro wa dialogue ri urathi kwariria ki you know what you are supposed to do reke ngurie wewe wathire ukiuga atiriri harambiri nukurikana kuhindira last year but one he mundu mwe wathiaga na milioni 20 akuitie ugwa tene harambiri nukurikana akenya makererina niyo yari issue imwe ya jenzi you remember o hindi mutongoria akiuga atiriri ni ndahura marufuku na ndera AG athondeke watho mweru wa kunina harambi o we mwene tha ici every week milioni 100 milioni 50 ciana cie mucie aria mathomire marenda tu ngiri 20 mweri ngiri 20 tu mwana wa degree ayo internship ni thirikari no kwena mamilioni ma mbeca maritegekaga every time o we mwene akauga atiriri akauo agekondo uri ungi atwenda dina mbeca 1.2 300 million cia wakakanitha riu niki murathi kwaririria na hati na intention ya gwikondu uria murathi kwaririria thank you Dr. Mbai reke tukirie oro hanini ni tugucokereria na ndereti ino mwina kamishore Mutindira ritwa ria kurira kiria tugwika ati uria tukuhota yes asanteni sana gatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ wona twacokereria ni gukorwo ngimurika ndũmĩrĩri cigana na thengio inyuothe muri mitambo-inĩ mundu gwitwo Charles kafu thengio muno mwena wa Karatina na inyuothe murathii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ ni tugwikiria oro hanini tu no tuguthii na mbere na ndereti ino gukorwo tukimurika hathara iria irakorirwo ikionekana muthenya wa ira muno makiria icigo-inĩ cia Mount Kenya tuguthio kana maundu ni megucenjia thirikari ni gwitikira guthikiriria muingi na mirurungano ino ri ni mirurungano iria yambiririe ya Gen Z kana maundu ni macenjetie reke tukirie oro hanini ni arahukarikira tha ndugathenge mitambo-ini Kameme TV. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV
tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Nanie Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa Gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa Gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Alright, gatha muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ hĩndĩ cihanda wega thaa 2 tũthiĩte wega muno makiria. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na hathara ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kwĩna supermarkets cigana na irakorirwo igĩborwo, hathara nene muno makiria na andũ marakorwo makĩiywo. Tũrenda kũmenya thĩna wĩha na hathara ĩno rĩ, mĩrũrũngano ĩno ĩngĩthiĩ na mbere kwa ihinda kana matuko mokite rĩ, nĩ hathara ĩigana atĩa ĩgũkorwo ĩkĩonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na no wega ngorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna kana ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũraya Mũhunjia, good morning, asante sana. Gĩcanga kĩa mami, thengio mũno makĩria mwena wa Engineer Town. Nyabu Joki, thank you so much nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũretwo DJ Kamoko, good morning. Karish, thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Elizabeth, thengio mũno wĩ mwena wa Engineer, na ndĩrona andũ a mwena wa Engineer nĩ aingĩ mũno makĩria, na nĩ wega mũkorwo mũkĩnjĩra maũndũ matariĩ atĩa mwena ũcio thutha wa mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Nĩtũramenya kũu nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano Gĩthua Koine wa Kamacharia, good morning. Kamau Musenangu, thengio mũno wĩ Gatundu South. Daktari Hamza wa Kienyeji. Peter Kama, good morning, asante sana. Kentrix Ken, inyothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra rũcinĩ rwa mũthĩ, ngamũcokeria ngatho mũno makĩria. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri mũtwĩre maũndũ matariĩ atĩa kũrĩa mũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩhang'o nĩ cokereirie, andũ nĩ macokereirie mawĩra-inĩ mao, nduka nĩ hingũre, maũndũ mahana atĩa. Nĩ tũramenya gĩcigo kĩa Mount Kenya ũngĩtara counties, harĩ counties cia Mount Kenya kenda, at least ithathatũ ũguo nĩ irakorirwo ikĩhutio nĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Nĩ tũkĩharĩwe Kamicore. Yes. Hena andũ maraigua atĩrĩrĩ, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno andũ a Mount Kenya maigue ta mahĩtĩirio mũno. Thengio mũno. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya rĩ, matimenyerete siasa kumia mwaka wa mbere kinya mwaka wa gatano. In fact siasa cia Mount Kenya ciĩkagwo mĩeri 3 yaraitanaga. Tondu waki, tondu mundu wa biashara ni mundu wa Mount Kenya mundu wa gwĩtũma. Unaona? Mount Kenya ti andũ a gweterera. Ta rĩu kũrĩ andũ marokĩte kũheana mboco gũkũ na ndĩgwĩrwo na ikĩro itiraya Ngai hana atĩa. Mundu wa kĩrĩma ti mundu wa kũheo. In fact, mundu wa Mount Kenya ũrĩa karĩng'a ũngĩmwĩra nĩ ũkũmũhe kĩndũ nĩ ambaga kũria wahe tondu waki na rũciũ nĩ ũkahe. Kũndenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya nĩ marigwo mahĩtĩirio tondu one, kũringana na analysis ũngĩrora ngathĩti na mahoro mothe maronania mwena wa Mount Kenya nĩ affected tondu biashara ciao nĩcio ireka atĩa, nĩcio iracinwo, nĩcio irathũkangio,
kana ko itigũcinwo kana ithũkangio rĩ nĩ waga kũrehe iria rĩaku nĩ waga kũrehe mboga ha marigiti nĩ waga kumagara gũthi kũhingũra harĩa ũhingũraga kĩndũ kĩa mbere ũngĩ compare na aya angĩ makiuga 41 against 1 ũngĩrora andũ a region ici ingĩ rĩ gwĩ kũndũ ingĩkwĩra matũra mamwe ta Gĩthumo mathiaga ũgakora andũ gĩcegi kĩa andũ 20 makambĩrĩria ngathĩti ya Standard thaa 4 igakinya makoya ngathĩti ya Nation thaa 6 igakinya makoya ĩngĩ ya People muthenya nĩ wathira matinda kĩ no ngĩthiĩ matũra maitũ ma gũkũ mũrima ndũngĩkora andũ gĩcegi kĩa andũ 20 makiana raici ngathĩti in fact maragia makĩrutaga wĩra wake koguo mũndũ wa Mount Kenya rĩrĩa ona atĩ muthenya ta waira ndarĩ wĩra arutana nĩ Monday mũndũ ũcio aratara atĩrĩrĩ nyuma na mũkawa wakwa nĩ ndĩragũrĩte mboga nĩ ndĩragũrĩte kĩrĩa kĩngĩ na income ĩrĩa nyonaga ndinona no ngarĩ handũ akwa wĩra namba 2 tukeyũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũigue nĩ Laikipia nĩ Naivasha nĩ Naikuru nĩ Murang'a nĩ Meru gwacinwo gũkũ kũngĩ tũraga kũigua ũguo nĩkĩ ona Gĩthii kĩo Kĩnyewe rĩ ithe gũtironanagio kũrarĩ na maandamano kari mũno kwanja Gĩthii marambĩtie kĩroko no ndũnaigua gwathũkagio kĩ koguo ngauga atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya nĩ maraigua mahĩtĩirio mũno tondũ hĩndĩ ciothe waigua mũrũrũngano mũndũ aratara hathara koguo one andũ a Mount Kenya makona hena kĩndũ kĩho gĩtagwo targeting na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩu harĩa ĩkinyĩte it is hard of hearing it is as deaf as a stone ũrĩa mũthũngũ ugaga koguo thaa ici rĩ nĩ mũndũ embrace yourself mũndũ a develop kĩndũ gĩtagwo a thick skin tondũ rĩu kũringana na ũrĩa kũhana rĩ nĩ campaign mfululizo kinya 2027 thaa ici thirikari kĩrĩa ĩronire mĩaka ĩno ĩtigarĩte ĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũmbi infrastructure project ĩthiaga mĩaka 5 expert nĩ megũkwĩra a good infrastructure ya thirikari nĩ mĩaka 5 kinya mĩaka 7 William Ruto the president uga mĩaka 5 nginya mĩaka 7 ĩyo nĩyo a good infrastructure ĩthiaga look at Thika Road look at SGR yakirwo mĩaka igana 4 to 5 years ikarĩka kĩndũ ngĩgweta thaa ici rĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto mĩaka ĩno ĩtatũ ĩrĩ ĩtigarĩte rĩ gũtirĩ structure angĩkĩra na kĩratengerire tũnyamũ tũretwo affordable housing iro yo mũgũnda wa thirikari agaka na mbeca cia thirikari agacoka ke kũndĩra kuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩyonete gũtirĩ ũndũ ĩngĩka for now koguo nyamũ ici iretwo empowerment rĩ ta mũndũ wĩkĩte community development rĩ tũciĩtaga handouts na kĩrĩa andũ aya marenda Gen Z na to Gen Z tondũ na andũ akũrũ rĩ ithe matirĩ na nda koja gũtirĩ rĩu kĩndũ kĩruta mũndũ mũkũrũ tarĩ na kanyamũ kũndĩra kuga atĩrĩrĩ thirikari kĩrĩa rĩu ĩreka nĩ kĩndũ gĩtagwo handouts na handout gũtirĩ mũndũ ĩrĩ yateithia wanyita handout ndĩrĩ mũndũ yateithia andũ aya ethĩ kĩrĩa maranidi these young people they do not need handouts what they need is what hand up ĩrĩa Dr. Bai auga atĩrĩrĩ nĩ tũhe andũ aya metagwo kĩ internship tũkoya andũ 100 in the public service NYS matũrĩ ni 100 makoyo thĩ but what is happening now do you know kaũndũ karĩa ndĩronire thirikari ĩka kega nĩ atĩ last week ciana iria iturinĩte nĩ nyamũ ĩtagwo Kenya Medical Training Center KMTC nĩ maraheirwo marũa last week no can you imagine rĩrĩa marĩkirie mena mwaka mũciĩ mũndũ ũcio nĩ ekire clinical officer nĩ ekire pharmacy nĩ ekire nursing nĩ ekire kĩrĩa kĩngĩ atũrĩte kĩ koguo what the government yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ atĩrĩrĩ these people need a hand up no cirathiĩ na mbere rĩ gũtirĩ ũndũ igũtũteithia koguo nĩ wanangĩki tũkuona tondũ nĩ megũthiĩ na mbere thirikari na machinery they have the money they will waste it nĩ gũthiĩ ũgĩikagĩria andũ mbeca na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ thĩna ũmwe na thirikari ĩno na mũtongoria wayo kana president witũ nĩ gwĩciria atĩ o gathĩna wothe wona rĩ ũgaikĩria mbeca Mũmbi nĩ kwĩ mathĩna mataninagwo nĩ mbeca he mathĩna mataninagwo nĩ mbeca andũ a kĩndũ kĩa mbere mekwenda gũthikĩrĩrio nĩ atĩa marauga no rĩu ũiguaga nĩ merwo kaũndũ kana mũrenda mbeca nĩ ndaikia mũndũ agathiĩ Eldoret kana agathiĩ gwitũ Murang'a ũkauga no arehe macini yake milioni 45 no kauga nĩ mbeca ciaku cia thirikari no kwĩrire nĩ ndĩrenda macini niĩ ndĩrĩnĩte KMTC maybe ndĩ clinical officer wandehera macini ya gũtuma njĩke atĩa nayo kũndĩra kuga atĩrĩrĩ empowerment cirathiĩ na mbere nĩ campaign yambĩrĩria koguo niĩ ngĩra Kenya brace yourself campaign nĩ ciambĩrĩria tũgũthiĩ ũguo kinya 2027 nĩ campaign na njĩre mũruta Dr. Bai tondũ mwĩna kĩama please hena ũndũ ũrathiĩ na mbere na ndiũ kana mũmenyete andũ aitũ a Mount Kenya mũndũ arathiĩ wauga rĩtwa nĩ kamĩcore rĩkandĩkwo wega no harĩa mũico rĩkandĩkwo kamĩcorei namba ĩkandĩkwo harĩa wathiĩ gũcenjithia kĩbandĩ kĩu gĩkauma ningĩ na namba njũru koguo tũgĩkinya 2027 andũ aya ethĩ tũrauga atĩ nĩ magatũvotera na nĩ aingĩ wahota gwakora marathi makĩrwo kĩbandĩ gĩaku nĩ wrong ũgĩthiĩ gũ collect kani na mĩeri 3 ithurano ikorwo ciĩkuo koguo ona arĩa maroithia ibandĩ there is something that is happening there wakinya help the same mũndũ arathiĩ waheana marĩtwa maku wauga wĩtagwo ng'ania rĩkandĩkwo deliberately nĩgetha ũtinde ũgĩcoka hau gakora ka opportunity karĩa kamwe hau nĩ gĩkatia nĩ kora nĩngwenda Dr. Mbaya comment ũhoro ũcio wakorwo ũkiuga ngwĩciria nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrauga na tũtikwenda tũraigua na tũtingĩenda kuga maũndũ tũta verify ta ithuĩ but nĩ ũgũ comment ũhoro ũcio Dr. Mbaya
na ningĩ mũno makĩria he ũndũ Kamicore auga ũhoro wĩgiĩ infrastructure njega thĩinĩ wa bũrũri, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, ũkũria waki wa mabarabara, angĩkorwo nĩ Thika Super Highway, maũndũ ta maya moyaga 5 to 7 years ũguo Kamicore auga. Rĩu harĩa tũkinyĩte ta bũrũri na ũkĩrora thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mĩaka 2.5, almost 3 years rĩu no tuge ũguo. Nĩ infrastructure ĩrĩkũ ũngiuga tũngĩthiĩ na mbere ũguo, na mũno makĩria tũkĩrongoragia gĩcigo kĩa Mount Kenya, angĩkorwo no ũririkane thĩinĩ wa wathani wa President Mwai Kibaki ona thĩinĩ wa wathani President Uhuru Kenyatta, ũngĩrora nĩ tũgũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ tũbarabara tũtũ na kũu thĩinĩ twĩ breaki. Hena barabara nyingĩ mũno angĩkorwo nĩ mwena wa Limuru, mĩena ya Red Hill for instance, nona barabara icio cingĩrĩtio ũguo. Hena development ũngiuga na tũngiuga ta Kenya, ũngĩthiĩ Nyeri, ũngĩthiĩ Murang'a, tũingĩrĩtio ũkona hena kĩ? Hena development irateithia mũrĩmi angĩkorwo hihi nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmeria magetha mao ta arĩmi, maũndũ matiganĩte. No ndiramenya na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ, Mount Kenya rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩrahĩra magĩtiriha itĩna rĩao? Gũcokia kĩndũ nĩ ihenya njuge atĩrĩrĩ, hekorwo nyambe ndakwĩra mũbango wa kĩndũ gĩtagwo ũruti wa wĩra nĩ wenda kamũbango, hakorwo na structure na planning atĩ tũgĩkona nona mwaka wa mbere wa kerĩ by wa gatatũ ndege ikoragwo igũrũ ĩgĩthiĩ mũkero mũrute mĩcibi mwaje gũthiũrũka kũu by the second and a half year. Tondũ ithuĩ twĩkaga mĩbango ya planning nĩguo twĩkaga planning ya mĩbango kũrĩa guothe ndienda na korwo wĩra-inĩ, especially maũndũ-inĩ megiĩ thirikari. You know, kũrĩa ndanjĩrĩirie wĩra thirikari ya county government executive, gĩtwĩka MCA, ũgabanga wĩra mĩaka 5 na ũkarĩkia 90%. Rĩu agĩkorwo mwaka wa kerĩ no ũrathiĩ ũka gũkũ ndũrĩ ciũa, ũrahutia kĩndũ gĩkagwo, ũkahutia gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere, thaa ici reke ngũkĩhe ũhoro. Ũngĩenda kũmenya interest ya thirikari na maendeleo, rora budget. Budget ĩno gũtirĩ bara ya mauma wĩna ĩho, mbia icio itirĩ ho, ĩno budget ĩrahĩtũkire itirĩ ho. Mbia ciraumire 700 billion, cirathi 500 billion. Mbia cia maendeleo cirarengwo nĩ kubisi kũrĩa cirathire recurrent expenditure thĩinĩ wa office ya president, office ya no kana vote ĩrĩa Gen Z maugire yeherio confidential. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ ndingĩikara thĩ kwaria na mũndũ rĩngĩ, tondũ no mũikare mwarie nĩguo thikũ ithonge na ndiko report rĩ yarĩ thikũ ici ciothe nĩ ra implement ũyũrie why, because it became not convenient to some people. No mathaa tũrenda kũrĩa hatunywa gĩcai na mandathi ithuĩ ta kĩama gitu na opposition tutina mathaa macio nĩguo Gen Z makiuga na gũkiuga atĩa nĩ tweka atĩa nĩ tweheria mbia icio ciothe. Thaa ici nĩ iracokire 5 billion nĩ mbia cia confidential vote nicio cirarũmwo weekend cikineanagwo na gũkũ nja maobici macio icio nĩ bilioni 5 nĩguo mbia cirauma. Rĩu hĩndĩ ũraria ũhoro wa maendeleo rũga gũtirĩ mbia cia mau, mbia cia iria nĩ irarengirwo, mbia cia COVID share fund nĩ irarengirwo, mbia cia gĩthomo gũtirĩ, okay, capitation gũtirĩ nĩ irarengirwo, tondũ ciothe nĩ wakĩigua cirathi kũndũ cikũrũmwo itarĩ na kĩ na accounting ĩtagwo recurrent expenditure. Ndĩrenda ũnyite kũrĩa mbia cirarũmwo ng'au tau weekend kũrĩa mbia cirarĩo tu nĩ atongoria ciothe nĩkuo cirathire. Rĩu hĩndĩ ũraria ũhoro wa maendeleo ngwĩrire atĩrĩ ngĩanjĩrĩria gũtirĩ kĩndũ mũrona kĩerũ. Rĩu ndakwĩrwo gũtũ nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩerũ mũrona Kenya. Kĩrĩa mũrĩonaga tu nĩ tũ economic tũrũ, na ngwĩraga atĩrĩ economic empowerment wa mobility rĩ nĩ ũrogi ũrĩa ũtacokagĩrwo. Ũguo no gũtwahenirio na tũrogi tũwĩ ũgoka vikundi vya mama acokanĩrĩrai harambĩ cia tumia cia kanitha cia youth no kũrikana vijana wa boda boda, vijana wa mama boga, ũguo karĩ kaũrogi kĩndũ ũngĩcokera. Ũrogi ũcio no warutire hĩndĩ ĩyo, rĩu ũrogi ũcio ũngĩcokera rĩngĩ ũronerwo 18 aka nĩ kaũrogi karĩa karutire wĩra. Na nĩkĩo ũrona kũrarema mũno maharambĩ ma Mount Kenya na atongoria acio nĩ mararemwo, tondũ rĩrĩ nĩguo wekire ũkauga mimi niko na milioni yangu moja na nimeongeza ingine ya Uhuru Kenyatta. No amenya hakinya handũ akĩroditia kũgweta Uhuru Kenyatta rĩngĩ tondũ ndagũtũmĩte nĩ mbia cia kũrathiĩ gũtwara na rĩtwa rĩene ũrakama naki na rĩtwa rĩene atĩ ndũgacokere kwĩ hĩndĩ yakinyire mũthia. Rĩu rĩ nĩkĩo na kũrarema na ngwĩre nĩkĩo ũrona mũno Ngai he kaũndũ Ngai akagwetwo mũno nona no andũ makauga atĩ ti akũgweta Ngai rĩngĩ nĩwe wamũgwetire ũgĩtũkoni. Tigana na Ngai ĩka maũndũ maku ma ũndũire gũkũ nĩguo tondũ rĩrĩ ũmenyerere mũno mũmbi. Ũngĩthiĩ na mbere na kũgweta Ngai mũno maũndũ-inĩ ma mehia maku Ngai akweherere
thĩ yothe nĩ kamenya nĩ wĩ mũherererie Ngai koguo niĩ njĩraga andũ tiga police kũgucagia Ngai mũno maũndũ maku ma thĩ ĩno maũndũire marĩa ũreka tondũ nĩ ũthire uga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wanjĩtire njũke niĩ ndũmĩkĩre Kenya no ngũria mũmbi no we nona comparison ya kũgweta Ngai maita maingĩ nginya no amwakĩre kanitha nĩ ũrĩa mwendete na thakame ya ciana ũraita everyday we nona connection haya mũndũ ũmwe agathiĩ akĩta mwana wa pastor rũciũ akauga shoot to kill rĩu rĩ kaĩ twathakana Ngai nĩkĩ ndũthiũrage ciana bacio ko nĩguo ũrende ũtige na Ngai na mwana wa pastor juzi mũniende mwana wa pastor my father ni pastor ndutie kũgweta Ngai hau na pastor in one sentence ucoke gũthi kuga ciana ciũragwo na ũthiĩ ukauga make sure nĩ mwoya maguna na Naivasi nĩ mwacina nĩ mwaiya na kĩ yothe ndutigane na horo wa Ngai andũ aya nĩki ũngĩakauga the evangelist ndĩ mũndũ wa Ngai please na reke njokere rĩngĩ nĩma Ngai ũcio mũragweta tu nĩ kũmweherera tu Ngai ndenda kutukania na maũndũ macio mũramutukania namo nĩ he ũko hena thĩna mũingĩ mũno na njoke njuge Kaini hĩndĩ ĩrĩa aitire thakame Ngai augire ndikenda gũkuona maitho-inĩ makwa ũgũtũra ũrũraga gũkũ rĩu rĩ please nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio ũrauga atĩ mekũ happen gũtirĩ rĩu tũrĩona tũrerera ũguo rĩu twetereire 2027 na nĩ ithuĩ ona mũtũkire Ngai ngatho tũrwarĩire ithuĩ no ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ ta opposition youth magatwĩra hihi nĩ ndarĩ handũ show Jenezi akiuga show-inĩ akiuga ithuĩ tũtirenda gweterera ati one time turenda thaa ici ũhoro ũcio ũthire ngĩmwĩra ũyũ mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũtiĩ gũthiĩ half time tũkũrehe maũndũ ma regime change ningĩ twagwe mũtego-inĩ ũrĩa twĩgĩirwo tondũ hena andũ marenda mũno gathiĩ ka regime change nĩguo matĩke mauge sympathy mauge Gĩkũyũ gĩtiratwenda aya angĩ othe merwo atĩrĩrĩ aya nĩo marenda gũtũingata tũraugire atĩrĩrĩ Gen Z aitũ tũhai kahinda no mwaka na nuthu reke ngurie atĩrĩrĩ Dr. Mbai mbere ya tũkĩte harĩ Kamicore tondũ warĩ thirikari-inĩ at what point wa realize atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ hatirĩ handũ iratũtwara very good twaruta wĩra mũritũ mũno na mĩbango yothe na ndakwĩra korwo ona 50% yoria twa proposire twathire every ministry gũbuata kaũndũ karĩa karateithia raia na ihenya rĩrĩa tũnyitanĩre kaũndũ karĩa karateithia raia tũkoya 1 2 3 o ministry tiga maũndũ 40 1 2 3 yothe tũgĩire metha igũrũ tũkĩre mũtongoria wa bũrũri this is it nĩ twanjie wĩra on your marks go ukinyete hau ũguo sasa cikaje cia kũruta andũ ite cikaje cia impeachment rĩu ngũrie nĩ ũkũrikana hĩndĩ na nĩ kwega tũgwete mũturugia ũtũ nĩ mũthuri witũ Kibaki hĩndĩ akire mabara maingĩ mũno na gũkũ Rift Valley if you remember no akĩremwo nĩ kũmanage kĩndũ tagwo politics ndĩ nĩ wega gũthoma political history erirwo atĩ athi na kũrĩa erirwo fareci akiuga sinimwa njengia bara erirwo atĩ bara ĩno mĩkũnje ũthiĩ nayo remember that rĩu rĩ ngũrie ũngĩremwo nĩ kũmanage politics andũ makunyire maigue tia kenu nĩo mahĩtĩirie no ameka no ikora kĩndũ gĩtagwo politics of conmanship deceit and betrayal nĩguo wanja gwĩka ũndũ ũguo hau nĩho ndamenyire mĩbango ĩno yothe ona ũthi wenderie Mũgĩkũyũ atĩ kĩndũ tũreka na andũ na nĩ ũthire kũrĩa wa mwĩka betrayal mwana wao nweheria niĩ ngĩmenya haha ti ũndũ ũngĩgũthiĩ na mbere na hau nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ kaba mwena wa Ngai na mwena wa raia tondũ rĩrĩ o mũndũ he kũrĩa umĩte ingĩthia kwĩra rĩu ingĩrĩ hacu kuga atĩa mathĩna marĩa mahĩtia mothe mathirikani gũtetera niĩ ndonire tene if we don't do tũngĩkona nĩ twa ndege nĩ yarũga igũrũ no hathi ũguo maũndũ mothe nĩ mazama rĩu rĩ kaba tũthi mwena wa Ngai andũ itũ twĩre andũ ũhoro wa ma gĩothi nĩ kĩaharaganire nĩ twacoka afresh na ndingĩthi kwĩraga andũ atĩrĩ inyumĩrĩria iĩ no niĩ ndĩ na gũkũ no kaũkĩ ndĩranyua ĩtũ nĩ decide gũikaraga ndurĩtie maru njugaga yesa o mũthenya tondũ ndĩrona aingĩ mekuo maremagwo nĩ kwaria no rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ ndiathiaga wĩra gũtirĩ wĩra niĩ thiaga savite thirikari very high levels niĩ ndithia handũ nĩ mũcara tondũ ingĩkenda mbeca nyingĩ rĩ no kũruta thuti ĩno njĩkĩre njini thiĩ nyanjie gũthondeka thimiti kana bao forest thiĩ njoe license ĩyo ngo nĩ gũtonga ndĩrenda koguo the issue is not about money the issue is service amwe itũ twetirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtũmĩki wa raia nikio ndi haho muthi ngiarĩria andũ aingĩ tondũ mũndũ nĩ mwĩtwo akoragwo akĩmũtongoria no nginya ngĩkũhe mwĩtwo ũthiĩ ũtirĩndi na mbeca anointi nĩ thiraga reke ngũrora gũthiĩ na mbere nginya ngĩkũhe mwĩtwo akoye in a position where wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe andũ hope ũkamarĩria ũkamahe mwĩhoko wa rũciũ ũcoke ũthiĩ ũtirĩndi na mbia nĩkĩo onaga mũndũ wĩna mwĩtwo athiĩ akaheo mirioni 2 3 5 mwĩtwo ũcio wothe anointi nĩ gathiaga Ngai koguo in short ngĩmenya haha hatirĩ wĩra ũngĩ ngĩthingira mũnene witũ ndũrĩ wĩika tondũ rĩrĩ hau he mĩciĩ ingĩ twekire hĩndĩ Rigathi ararutwo rĩ ndararutwo ta Rigathi ararutwo gũ spite
gutwira matakirima ngimwira mundu wa Ngai nduri wika he jeci ciaku ciguka tu atiriri twari nawe ukiuga njamba nino kuguo ri tiwe uraingatwo ni kirima kirekwo uru twi hamwe na inyui na hena andu ona Daudi hindi aingatirwo hena andu mokire around him jeci ciake auga ni munyotu bakauga eterera mundu wa Ngai tuko ni gukorwo gitwira uhoro wigie tondu ni wangitwire itua ria gukorwo ukiehera no ngithie ukirumirira Rigathi Gachagua no ni tukwenda kumenya atiriri ideologies cia kere na cia kuwe wita mutongoria ri ni iratwarana no mbere ya tukinyete hau na tuigwete mawoni ma kamishore ona kere reke ngoro ngikuririkania horo wegie Farmhold Ventures Limited marakurehera projects yao njeru ya Evergreen Gardens iri ndagika ithano kuma barabara ya Thika Garissa na broti ya 50 by 100 urenderio na 130,000 shillings na thogora ni hamwe na marihi ma title deed uguo ni kuga wariha 130,000 hatiri marihi magi ugubatara kuriha na no wone quarter an acre, half an acre, 1 acre kanona makiria ungienda macerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana Thika Town Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar uhoro makiria hura thimu namba 0704 000333 jokere na bell 0704 000333 Farmhold Ventures Limited guiding you to own na Farmhold Ventures Limited ni project hiyo yao ndiru ya Evergreen Gardens marenda umenye makiria koguo macerere nigetha wigwatire tiri waku mweno cio wa Evergreen Gardens. Asanteni sana tuthite wega muno makiria twena Dr. Peter Mbai oro hamwe na kamishore Mutindira ngatho muno makiria ni guthii na mbere gutucagura Mr. Kamishore. Yes. Nituraugwa muno horo wigie tutigaritie ni miaka 3 kuma riria Kenya Kwanza igirire utongoria-ini na hatiri tuonete Dr. Mbai ni akorwa kiuga ati infrastructure njega yaga ona ino akorwa kiuga go 5 to 7 years tuge ni gwathiuria maundu meguthie na ni tuge thirikari ya President William Ruto ni akorwa ikiyukia itena ria keri guthia atia kiuga itena ria keri tuga ni moya wathani from 2027 already nyabe njuge atiriri thaici gutire tondu ndakwira 7 years 3 years gutire undu tuonete tunyumba tu turakwo ni tugwakwo tondu that is the easiest thing to do affordable housing that ndia gukwira tu ni tondu turia raithi gwika ati ni waigwa from Dr. Bai ati thirikari yaingira yamba gwika kindu gitagwo ugetha kindu gitagwo low hanging fruits ni tondu turiku ugika wambe uturize nona he mubunge he anaga horo ake ndigutinda ngimugweta no he mubunge wa guku gwitu Mount Kenya wokiria gikora kundu gutari bara na ni tiri wa Murang'a uria wa radio nyitaga ngari kindu kia mbere ambiria gikira tubarabara tuothe agikira maramu ati maramu ino itagwo ya ndoro maramu ino ya real akiamba gikira kindu gitagwo communication igikatia gituika ni guthiika His Excellency President Uhuru Kenyatta okari ni arehire kindu gitagwo economic stimulus program na inject a lot of money to the economy tondu aririkana Uhuru agioka ri twakoretwo tukieheraniria na effects yake cia 207 no economic effects thia miaka mingi muno mundu gwitwo Mumbi koguo Uhuru came with economic stimulus program koguo ri mundu gwitwo thirikari no ya Ruto irari na platform njega tondu gutire maundu maratiga riu no horo wa thire ri gutire maundu maramagucagia thutha nona but moka makiaga guthikiriria expert ri turonire andu maingira thirikari matari na plan na niko tuuga atiri right now gutiri na muhoko munene na thirikari ire ho no ire gukari nego ni gukana mifango ikwamba yambe inyite kindu gitagwo low hanging fruits ni kaundu kariku ungikira a Kenya mature makuririkanite kana urire miaka ewe ngitano ukibanga mifango yake yaku kuguo currently undu uria wiho ni ati Mount Kenya people maraifirume alienated tondu nio makongoire na makiinana na makiugira ngemi thirikari ino ne ya ma disappoint koguo undu uria wiho ni atiriri mundu ni njugaga roka hau rokaga ko ni macani utuaga ko ni kahori magira ko ni irio kamaga kama na andu aria nao maragituhe alternative voice being the opposition ni moke na mubango mwega na matikagwe mutego-ini uyu KK the Kenya Kwanza government ya ingira tondu no njuge atiriri thaici ona thirikari no kutwira ni kaingira 2027 ire ni ngurigwo ni kimaga kiuga tondu ni ndiri undu ingiona tiga weyo marata affordable housing kindu kia mbere mokire magi collapse makiuga NHIF ti njega tukehero nyamu iretwo SHA nyamu itararuta wira
tugithii uguo tukirwa ngani gwa cenjia kinya ki ni kwaheo igoti ni kwarehwo igoti ria house ni kwarehwo ki maundu tweciragia ni maundu megutwaka no ni maundu magwikatia koguo currently bururi uhanite ta we on a study still na toguo mwario mauga ati twi na autopilot sometimes on an autopilot I don't think it's the safest thing wagirwo ni toguko kuna mundu uratutongoria agatwira atiri tukwenda guthii London but let us go to Germany ni undu wa itumi ici na ici currently if you listen to people whether ni aria sympathize government kana ni opposition andu othe mena kindu kimwe hopelessness mundu arokira akauga atiriri reke ngithie turore muthenya umuthi kana ni ugutuko turi na thayo thiko ici kwanja ciana ke they are the endangered species mwanake umagara oguo wamuona hwaini ugacokeria ngai ngatho so what is happening now there is a lot of hopelessness no ni ngira andu atiriri even during the 90s hindi ya wathani wa kuigio tero na ria kwari kiama kimweri our people from Murima no mathire na mbere ku fight mathire na mbere gutua kahwa kao magithie na mbere gutua macani mao koguo they are resilient koguo no njugire ati let's continue building the resilience toro thirikari eno riu ria tungideal nayo ni gukorwo twina resilience na ku develop a thick skin there is nothing else. Dr. Mbaire na mathaa matiri mwena witu muno makiria ri no ona tukidevelopaga a thick skin ri no ni ura imagine miakeo yothe tukite haya hena uthii wa na mbere ukoretwo ukionekana hanini tutikoretwo tucokete na thutha uguo ngwiciria ndigwiciria nitucokete na thutha uguo let's say the last 25 years 20 years uguo ni tuonete ki ukuria koguo uguo ni kuga atiriri what if na ni kuringana na miario yanyu thirikari ya Kenya Kwanza ni yukia ki utongoria 2027 tugukorwo twiha twita bururi gicigo kia Mount Kenya gigukorwo kihahoka ni utonga wa bururi mutino uria ungikorwo na ithui mutino uria munene muno ni uguo uragweta ona ni ndingera gucokera no mwaka tugwete because it's a possibility riu reke gikuhe uhoro tondu tungithie tungikira kaptura riu tugo twena wrong tungikira kaptura na uroigwo riu gutwirwo matagia biu tondu riu ri hangithie uria moyekire 92 97 all ira wathani a minority 33% of the total votes na au ile thirikari atena gikuyu na njeru it is very dangerous extremely dangerous nugu nigo tubangeirwo riu hau uroka waigo 41 against 1 na nikyo nda akwira kanyama akaruto must go tukemenyerere tondu kangiaga guka na acharari kyo turera youth yaitu no karugo ka next year nigo andu magie na guoya ari angi na merwo ayendo aya mena tamaa wa kunduta giti-ini ona matiretire ya githurano maenda kunduta ni mamenete tondu wa community kanini exactly what Moi did in 1982 ni kurikana kumaite tu kanyama kau niko kahire Moi power akinyite akiambaki kuthe gikuo giothe yes agicoka agithi nginya 92 akicagurwo ni andu aria angi othe agitiga Munjeru na Mwikuyu kuguo tha ici tuonia mundu kahiu ni rucine tene rucine very early in the morning na ngwire na baza on our side eke ngwire ona don't entertain in thought ati he mundu wacoka ni wa gucokia kire kiu noria agweta horwa ibandi na producer gitu ri mundu wa kamera ajuria kindu break ajuria bae wena ma ruto ne gwetikira githurano kare uretikira reke gikuhe uhoro either gikorwo kuo na kia ukorwo gikuo mweri 10 cikinya August akora thengete tukira mundu ungi haria tondu the issue is possibility orauga raici hanini uguo hena andu magiko magi plan gukorwo ta Kagame guku macenjie katiba mathimi akata 50 yes we are in a very whatever time look andu mare uri atiriri ai komi akairi tatu uguo niguo tuonete ri lewa no riu atiriri jauga ai komi akeo niguo tuonete ri yes siasa cia deceit cia maheni cia ki ukauga u rucio kagaruruka ukauga finance bill ukamicokia murango wa thutha ukauga harambe cikue cigacoka ugathie ukahura drama ukauga kanitha ugekira ngai gatigate-ini ugatukania ngai na yuthi ukoraga ndushu tukirwo ndo ukiuga wa muhunjia na ki ugatukania ukamena kanitha ukauga matireka wega na envos yani andu mari uri atiri ngai mwathani no ria tuga atiri tungainwa na ithu twi Kenya we are leading democracy in Africa ri twakiuga atiri no ndo akatiba itu mama tuntu miendete muno ri tutikwenda undu ungi wa gatagati-ini tweterere but it's not a possibility nyabe jugyo ndu umwe please ndenda kuri andu othe ithu tukoyetwo kuo ni twi kindu gitagwo politics and government ni twi connection ya siasa na thirikari tondu thirikari niyo ihuragirwo kura ni politics and you know the connection na ni turia guthia na mbere maundu-ini maingi ndenda kwira a Kenya
muhorere tuko kindu giki kimwe tutikagayanio reke twetere githurano ni turamenya hena icio ya IBC hena andu mathire igoti-ini Mobi na nitwe ni amathire masponsetwo ni mwena uria niguo mathi marugamia IBC niguo miaka iri thire maje kuwa gutire githurano 2027 niguo mauge IBC ndingihota gubanga githurano na mwaka umwe iyo yothe mibango ni tumiui na ndio ndakiuga atiriri githurano ni kia mweri 10 wa Agosti 2027 one way or another. Okay, sawa, thank you muno Dr. Mbae. Tutire na mahinda no ningienda muno makiria gutwarithia ndereti ino 30 seconds kiugo kia mwisho uhoro wigie maundu maya mothe marakorirwo magithii na mbere muthenya wa ira. Kiugo kia mwisho ingiuga undu umwe tu njuge bururi uyu wina president uria wehitire anyitite Biblia na agicoka akinyita katiba na akiuga ni ekumidefend iria yugaga kindu kia mbere kana wira wa mbere wa thirikari yothe ni gwika kindu gitagwo protecting life and property. Koguo niĩ no ndirikanie thirikari ona kana kwĩna opposition ona kana kwĩna Gen Z wĩra wao wa mbere nĩ kũgitĩra ũtũũro na property ĩrĩa ĩho. Namba igĩrĩ, mũtongoria wothe wĩ bũrũri-inĩ ũthurĩtwo na ũtathurĩtwo kana ũhetwo ũigĩrĩrĩku ũcio nagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ wathani ũcio nĩ delegated na umaga kwĩ Ngai. Tigai kwĩhũra gĩthũri tondũ mwĩna mbeca, tigai kwĩhũra gĩthũri tondũ mwĩna mĩcinga, tigai kwĩhũra gĩthũri tondũ mwĩna makari, tondũ wathani ũcio ũdelegatagwo nĩ Ngai na Ngai no aeherie in a moment soon. Okay. Gitonga giatongire gikiuga ni ngwararĩria ikumbi Ngai akimwira umuthi ukinyia hau. Thengia muno makiria Kamichure, asante sana ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Dr. Mbae, kiugo kia mwisho, I know hena maundu maingĩ ungienda kuga no 30 seconds. Kia mwisho tu wa mbere tukona thayo. Thayo niguo turenda tondu without thayo rucio tutingihota gukira tuthi cukuru na tuke maundu mangĩ mothe. Wakeri andu itu tutire ika ta Mũgĩkũyũ reke tunyite na andu aria angi twina Ikamba thaa ici twina Maathai twina Gĩthii twina Baruya twina andu a Coast twina andu a North Eastern na andu aingi muno Rift Valley matũhũrĩra thimũ nginya Luo Nyanza reke tuko twĩkĩrũ kimwe na finally njĩre county commissioner witũ wa Naikuru tafadhali county commissioner juzi ũrĩa ũrahũrana na gĩtĩ kia DCP na kia governor ni aretĩtwo andĩkire statement ati ni sponsor saba women rep ũngĩ ũrarũgama na kĩama kia DCP gwitũ arasa mũno ni DCI juzi MC umwe nake ararũgama na kĩama kia DCP arararia cero twathire kumuruta ku Friday ndenda kwĩra atĩ county commissioner ni ndora haha ni njĩkĩte peace and conflict ni ndĩ mũndũ wa thayo ni njarirwo Naikuru gũtĩ ũndũ itoĩ please leke andu meke maundu ma thayo na ndenda gũkwacia ũndũ ũmwe county commissioner ithu tutira andu angahia Naikuru ni kundu very sensitive. We are going to preach peace kugotia kwanjia kuhana toreta andu a DCP kumonia tari andu a bara tari andu maraja gwitwo makirago wekire thi kuri andu aria mareka maundu maria moru Naikuru. As a chairman of the Nakuru County Security Committee tafadhali tia kwanjia go profile andu a DCP ta andu a bara umetage kwa DCI wekiraga andu heho kumaiguithia heho. I assured you kwi handu twari nawe gikaro twititwo ni nyumba cia mohoro and I assured you as one of the leading candidates thĩinĩ wa Naikuru ati we are going to do campaign cia thayo no ciama ciothe no magaciĩtĩkĩrio ciĩke campaign Naikuru niguo andu maheo wĩyathi wa gũthura kĩama kĩrĩa marenda koguo tutige maũndũ maya ma gwĩtaga andũ ũtukũ ati ngandĩci aya ngamekire we wina intelligence mũndũ wothe thi ũrore mũndũ wa sponsor guns kana mũndũ ũtũmire andũ ũmũnyite ũmũtware igoti-inĩ no rĩu kwanja gwĩkĩra andũ heho ũguo rĩ ti wega and I want to assure you commission you are my friend for many years but niĩ no nyende gũkwĩra I assure you we are going to do a peaceful campaign na maundu maingĩ megũthi na thayo DCP Naikuru no tutie gutisha andu tukimetaga handu hatena gĩtũmi eta mũndũ ũramenya nĩ mũici tondũ wĩna intelligence ya kũmenya no ũrekire kĩũndũ kĩrĩa kĩũru ũguo tu nĩguo nguga niĩ ndenda thayo tafadhali andu aitũ guothe kũrĩa marĩ Mũmbi no amenya andu aitũ me every part of this country o ta ũrĩa other communities everywhere andu nĩ matũkanire thikũ ici koguo turenda thayo wa bũrũri nĩguo wa mbere ciama cirĩkũ cithi na mbere aria me thirikari-inĩ mathi na mbere na gwĩka rĩu twetha mbere na gwĩbanga ona ithuĩ one tũgĩthiĩ Bungoma rĩu ũcio nĩ ũhana atĩa ũrathiĩ ũgatũma nyanake cihũrage ngari cia andũ mahiga this is not tafadhali Mũmbi we must condemn these acts tondũ violence begets violence tũrandũ ũcio wa mahũra rũciũ ĩno wangĩbanga maje kuhurana ithandu matigũkua barabara-inĩ augagia atiriri ni musafara wa opposition uroragire ciana ithatu haria chwere it's not fair but we pray for peace thengio muno makiria Dr. Peter Mbae uria ni mwandiki wa maundu ma utonga wa bururi kiama-ini kia DCP asante sana oro hamwe na Kamichure Mutindira uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti thengio muno makiria ni gukorwo hamwe na ithwe asanteni sana thengio muno makiria nyothe ni gukorwo hamwe
hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuthiĩte wega mũno makĩria nĩ thaa 2:32 tuthiĩte wega mũno makĩria nĩ tũgũkorwo na ageni angĩ wona twacokereria Dr. Muchemi Wachira ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu oro hamwe na Gakuna Jima Castro ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ hihi mĩrũrũngano ĩno rĩ rĩu nĩ yagĩte kĩene